Biogetowe ni umwe wa muoroto wa ihinda iraya guteithia mbeũ njithi hamwe na matura. It's a day that we've spent talking to young girls and young and young gentlemen about what could be possibilities in building their career, whether you're looking to be a data scientist, whether you're looking to go into architecture, whatever career path that you're looking at, and not just in employment, but also what does it take to set up a business, to thrive in entrepreneurship, and just how to prepare yourself for the job market. Gorono ya Wonjoria. Wonjoria kuma Mwea kaunti ya Kirinyaga ni matuthurite wagagu wao wa gutharikirwo ni ekina yeria makoretwo magikuruhania na mirurungano. Magute thara na mwanangiko wa indo uria wonekanite hiria mirurungano ya Sabasaba ni utumite makaga na wihokeku wa andu kururungana hakuhi na matura mao kuona kwina ikundi cia ekina imaro ya mweke ucio kumanyamaria. Aya ni amwe a wonjoria thoko-ini ya makutano ma Mwea. Roikarona guoya ni tutire tuona makutano uguo ringi. Ni ndirendia ona 10 ona ndie kiria ndirere. Muthe twaroka twahingura twaigwa mundu uri aroragirwo ati arehetwe kiimba methiae twahinga wira uguo twahinga wira kuria maraingirie mwena wa Eastern thoko ere othe ni njeru na gutire kindu kuri ona ndwikana tunyamu tunini tu no tutigie no macuma marara marari kunginya marangi guti kindu gikukio tutina ruta wira ona umwe biathara ciothe irahingirwo kuhinga no muthe tutina thukuma totuma na guoya twerwo ati ni mo na macino moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Gorono ya Wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App ororeu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka manire yari kwa kiuria atiriri no cio tare hakiri na ithe tukiga atiriri ni baba ndungirisha ni mwago na wira ngoria Tom sererero ngai andu anduka ni mamenya ni urenda gukoma ni hoka mundu mwendia gecira ni gitio wina kio kamwira atiriri aba wenderio Ivivi gakenga tondue kamode we muiru ithuĩ na kamode the kahana njahi Mserere wakarede wa Daisy Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. wakarede araira nginya mahoya tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wakarĩndĩ wa Daisy o hamwe na Kamode tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamode na wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa mawĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũa. Nĩwe
tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka nĩwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mthĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. No mthĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka.
Etago Philip Kemvani iroro etago aguaga na moko keda yaya na todo ni rwega na ne jwe no roigwa very nice ereke twabe turinge gifuko kegiaro muro egezifao kemwakega good morning na getha ya thirereka mathina moka barashieha anyitaga na guoko gwake akaja yake daya. Good morning to you we mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo ni githaa kia mziriri githaa gia kumatha githaa gia guthukuma mathaa ni matatu ni kuma thaa ici nginya cia thaa mugwanja cia miaraho haria hothe karibu sana toka kwa kumaitika na munyawaira we kurara thayo hokera thayo ni urakire kumatha aitina ko ni thayo ici nari korwo wacimatha cione wacione irumia moko ciarumia moko nake Ngai aguteithie gucira mata. Karibu sana tu live mwana Facebook page yetu kwa Inoro FM, YouTube na Inoro FM, X na Inoro KE, TikTok na Inoro FM, Instagram na Inoro FM _official.
toguo tukuria kwa SMS ndumiri nguhi 22989 reke tumenye we how is your Wednesday morning. Itagwo WCW edition na ni Wednesday ya tariki kenda mweri wa mugwanja na mwaka naguo ni wa 2025 thaa inya muthikiriria ena ndagika 28 muthenya mwero kirathimo kieru gitumi kiiganu gya kwira Ngai ni thengio tugakira rucini wakora wina hinya wa maguru wakoroka na kumagara iraga Ngai ni thengio ti kwagirira na tigo thingaca akiritha na tugi wake na iria atweruhagiria orocini na tokira tukahoya gutwarana nake nayo favor yake tidania na ithuĩ harĩa ũramathĩra mamatha ndũkainũke moko matheri uga haleluya ũcokia amen. Aya ndiye sako wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba na ũnjĩta wa mzo mũthoni nĩ mwarĩ wakwa okira na njĩra ya Maria kũhĩngwo ekĩrirwo cai-inĩ ekĩrĩirwo irio-inĩ mũco okira njĩra ya gũcerwo nĩ Roho Mũtheru Ngai wa macingo matharĩ baba wa mũco nĩ Ngai Jesu ũcokia mũkũrĩa hau hakwanja gĩkinya magego Jesu rĩu. How are you, my brother? I'm very fine. Good morning to you. It's a WCW. Mother. Guy, woman crush Wednesday. I've crushed on you. Hey, Wakarende. I've never seen you in such a smart dress. Hey. How do I look? Guy, mwathani. Motioka mwonere andu wa Ngai mutingire onira-ini muone. Muone kihiki. Guy. Tabirore. Tahura kiria. Raundi imwe. Tathiruka uguo. Guy, mwathani. Jesus Christ. We ndakwira okohe kindu watugirwo nakio. We mutuge ni shape. Ina karatu. Afu amnyitithania wa match na karatu. You look amazing. Tigana watch ino ni nyonaga. We nawe bahakwo maguta wenda kuhakwo mothe rucio kahakwo ki. Watch ni ndarĩtie horo wayo. Ona ici ni ndarĩtie horo wacio. Ngai to ndikwonete haha hena kiria gaka haha. Hey, okay muone. Hey, mwathani. Who else have ever seen Wakarende in a dress? Ndiye njugwire gakirenyaga na iyo yari ndaihu ahutitie haria thi. Ko muthi online. Ya kwitanira mundu ndehuragira ndebe. Njukire kwaka maguta nawe ni wambia kwihaka. Online. Ine. Hey, you look amazing. You're beautiful. Anga mothe tokuga atiriri Wakarindikiraga dress. Andu aria mundu uria wiyonire-ini okuga Wakarindikirage dress. Maita matatu he wiki na maita mere mubuto he wiki. Thiko icio ithano tucigayanie, thiko ithatu ciekiragwo nie ndirarugama na thiko ithatu cia nguo cia dress na thiko igiri cia mubuto. Ni turaikia kura umuthi tutanarikia ni ngukwira urihumbaga atia. No tutanarikia thirika umuthi ni ngukwira urihumbaga atia. Mundu yonira-ini aikie kura. Gutinge Wakarende riu uguikara ria muthikiriria renda no rio kwirораgira online. Nie ndadimandi ta riu ni ndirakuhi kwa niaba yao. Dress 3 days a week, longi trouser 2 days a week. Ndukanjuria niki ndu ni athemuka. The mundu athemuka. Tigo gwatha ni gukwihoya. Thank you. Ukweli mama msova anga. Hey, andu othe marauga wikirage dress. O Jeff we mwene ni akenirio ni ka dress. Na ni ndungata. Na ni muhonoku. Na ni uria murugamo mwega. No muthe ugire you're beautiful in a dress. Na ni ugire ndakoe romantic. No muthe ni akorirwo. Thank you. Asante. Hey, otherwise ni God maze. Ni God. Kana wikirire uguo to gikonyore. Enda gwicokia na mucie. Ndirateirwo ni gikonyore. Enda gwicokia na mucie. Ndaga age mundu nginyona. Magukua nothe maiyurite guku. Online. Maiyurite guku matire na itheru. Othe atuna tesa. Wakarende anatesa. We Esther du arandika tari muthuri.
Modesta du ne muthuri arauga I like you. Yeah. Hilda Kirago na ni ahiki. Hilda Kirago arauga she is more beautiful in a dress. Evanti Karauga ucio no wa mi. Ati akotopest. Akone go topest. Kotopest. Ala no go gura. Ngane oneke thakia mcerere. Ndane wahaka magutoro wega ri. Reke twambe tuine rwimbo rwi haha wega. Niguo tugicokereria tukena muthikiriria witu akimenyaga ni githaa gia kumatha ni githaa kia mcerere. Good morning. Ngai nake niki ekaga. Kikura ndoragio ni andu wanyu niguo muri atheni ona iria cianda ni thina ucio uyu koimirira ku ni ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ucio mũtheremia wake na mũhonia wa mũthemi. Ngai nĩatũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ. Ngai nĩatũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga. Ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine. Andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna. Ngai witũ onaga ũira. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Thĩna nĩũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngombo yao. Mũndũ onagwo ndeciragia na ti kwenda nĩ mathĩna. Woni wa mũndũ mũthĩni nduonekaga wĩna ũritũ. Hĩndĩ Ngai agũcerera niwe ohoyagwo mataro. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa. Bata no kũgĩa wetereri. Ngai witũ nĩarĩ hinya gũtirĩ rũgano thĩno rũngĩtha mũtandĩkĩte. Rĩmwe thĩna ndũkahũthio nĩguo thondekaga ũira. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Thank you so much. Etagwo Bishop Ben no mwĩte mũthekie Ngai nĩ wakuria kwa JCM. Rwĩmbo rwĩtagwo Ngai nĩakũmaga thĩna. Thaa inya mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 37 kana thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka 43 mũciĩ ũtuginotana Inooro FM gĩtagwo gĩthaa kĩa mcerere, gĩthaa gĩa gũcerereka, gĩthaa gĩa kũmatha na gũtonga na gĩthaa kĩa mbere gĩthiĩte oro wega. Ngai nĩakũmaga thĩna wa karĩndĩ akaukia kĩnyararo. Angĩkorwo nĩ kamonde ũyũ niĩ ndiĩtĩkagia nĩ niĩ thikagĩrĩrio nĩ mamirioni ma andũ ngamahe kũũmĩrĩria
ate andu aina atiriri ate ginya woni wa mundu mukia nduonekaga wina uritu ngai mwathani ndaririkana ni ndarutaga idea karegwo ginya cukuru ginya mucii ndingiugire undu njiguo ginya andu itura hatiri woni ngiarutire ginya maomboreci-ini njuga irima ria njo mwena uria ngero kahe mugunda waku na tene ni umuthi ukerwo tare mukaguo ohikanie we ngai mwega ngai mwega nekaga manene mundu ena indo ri nginya kaundu kanini muno mucii gagikika ni uragio nginya kiugo gigithamio akoria tuthamie nginya mburi ikiendio ni uragio hena gaburi ke handu tureciria kwendia ukuona atia ukuona na tiwe wakagurire na ndakaheaga mahuti na ndakaheaga mai ndamenya ge karwaru no tondu ena indo ahuragirwo thimu ena Nairobi no uri ukarithagia to ni muthini na ni muhinyiririku akoa ni kendirio na ndangikona tondu Kamau ena Nairobi ni augire kamukuru auge master wende Ngai ni mwega ni akumaga thina wakarende ithuĩ hindi thina waturite biũ muciĩ tondu baba makiendagia mboga mendagia mboga ngara makiendia waru riu ni makigurire kabici magicigura goro ja kuria magikinya guku ri cigikorwo ni nyingi muno thoko ni nyingi muno riu makiambia guciendia hathara na kuria mugunda ni gukomba macikombete mathia makoya mugunda magoka makendia faida mona bia ri magakiriha mboga ciatigara ri tugakihuthira mucii riu ni mathire magithi hathara na magukuite mboga cia mbeca nyingi magiuka magikiendia mwene ri akiambia kurandura aukaga mucii agakora tutire mami atire marendia to mokire kwamba kuringiriria no irahoha iye ci na the Steve thire kwena nginya mundu wa mahuti urenda gucigura gutire mboga ciraire ngara ciatinda ngara ciambia kununga na tindehe he muthenya umwe okire riu gwika ati mwene mboga agioka mucii baba baithikirire baba umiragia nayo kabici ri akiamba kimikua agitaha baithikiri na ari jaga he gitiamba gwikirwo hindi arenda gukua mundu hindi ya gukua mundu na gukua mboga citiaringanaga ni wekagirwo giti gia sponge taigu arenda gukua mami tondu rio ni yari ngari ya mucii amwikagira sponge agakuo na hindi ya mboga agatiga giti gia mundu riu agakua kia mboga magikua baithikiri itu aya mugitaho riu rucio akiuga ni agoka nayo rucio oke agire bia cokie maithikiri rucio athie oka ri akurie tukiria ngima na cumbi nginya kabici riu ri kabici riu mathiri ni magire nginya fea ya guka riu guciendia cie ngara riu ni magire nginya riri fea ya guka thoko guciendia mahuragira aria me thoko mogucienda nurenda mboga wa mutumia mari ndugu muno na mami wetagwo wa muratha ndunjikirira meri njoke korio mboga ni urarehire mugunda kabici cio ni urehite mugunda mami akauga nicio ndenda gukanyendie hote kuriha gwathire uguo thina ucio wathire ukiingiha ni undu uria waingi wonganiriire ri na ni moete runi he gikundi mami akona kio akoya runi riu niruo marutaga na ruo wira ng'ombe ria twekorirwo twaguraga gikua tika kahora riu gakuire ni kwirwarithia kwanja ndiendaga gukaririkana kahoreri kau nĩguo twari aciria ng'ombe ikigamba mucii mundu iguaga atia mundu aheaga nginya ngima ng'ombe ikigamba gwitu nginya ngima nĩ gũkena ngai ĩno twathiaga mũndũ ona akĩhũnaga ũru tondũ mũndũ arenda kũmĩhe irio baba oka akamihe irio mami oka no ng'ombe ithuothe twariganĩire tweciragio ng'ombe ona mũndũ ndaririkana nĩ athomaga ng'ombe mũciĩ ũcio nginya karĩa gaitũ kanini ga sister okageciria ng'ombe kũmĩhe irio rĩu ĩcoke ĩkuithie rĩu rĩ twahara mami ena rũni hĩndĩ twainũkire tugikora andu a ngurubu ni mokire makua mama ndiro itu ndiro makuire ndiro na umite thi nginya iguru magikua ite takorire baba ikarite tiri-ini ehumbirite ndio kana kurigaro mariganirwo gukua gikuco ni giari hau gia giti akigita na handa kahinyo ni rubao aikarite o tukirigwo katwaingira kwene kiuria baba indo cieha ng'ombe nyingi baba ihandiro pumbavu toka nje
Kaigo ya mundu aratarithio tutahire. Ndio ni kuirwo. Kuria mami akuri. Mami ndonekaga hari ari tondu ari gakona-ini. Kwari na nduma. Mami yake karira gibuyu keiria. Tukaria gaitu kanini kori. Ona kahinganda ithu ni twamenya. Ithu ni twamenya ni gutahwo cia tahwo na tiroka. Kau kanini gokiuria atiri. Imeenda kupakwo rangi. Ni mimo. Wake muria atiriri. Ni ore neneha ng'ombe no. Ore neneha ng'ombe no uhige. Ng'ombe wewe. Kegwire. Riu ria rita ria keri baba guita maithori. Ria mbere ti hindi ria acuba. Riu ria ria keri guita maithori. Ikuhoya. Ndio twaritohirie ihoya mucii. Riu menya twahoya gatandu. Twathaithira mu tuikarite thitini. Gutire gite na aya nie ndathekagirira baba tohe gite atenda tuikarire. Gatikari gake mundu giikarira riu. Abura ndugiikarira riu. Gite mundu akoragwo ikarire ukaguthwo. Ukereria gite gia kwa ng'ombe no. Cia tahwo ri. Cia tahwo ndera na ngoro ndugiikarire. Matina gutigira giaku muthuri. Aiguira gataki. Wandu giikarire riu kire utohamurithagia. Nginya wika mbe ndwendaga giikarirwo. Mwa twigananirio thina wa twigananirie mundu akara hau ari. Kaire tutarugama niki giatuma thakare guo igere njega na wairimu njoki na waithira ono ngie namba nuthu ndirona taigirega cingi ithathatu niukanengera twacemania na mawe kairitu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe Chitago Tony Gwito itora ria githunguri na ti maheni titekiria gwitage switi gwitage baby gunanagio gaita maithori na twahikania tugetwa na dadi na mami na mawe kairitu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe Philip Epic Emporium Keitheria Dama wa Mobile Spares Iwona wanyenda Guhe kiria giothe wendaga Tiga kumaka Ona gwaka ithuĩ no tũgaka Acio makwendaga Reke maigue mwana wa ngata Rĩu na ngatha Makĩrĩra ithuĩ no kũmatha Na mawe kairitu Ino nĩyo thimũ yakwa Wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe Na mawe kairitu Ino niyo thimu yakwa Wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe Wambugu wa Auto Spares Nyahururu Tandora maitho Wonendo ihua ria ngoro Uri wa goro kwiroragire ngona toro niguo witikie ni nie ndirithiaga thoko kugura tuindo na ndikamakio ni muhuko na mawe kairitu ino niyo thimu yakwa
wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe Johnny wa Von Plains Gaitheria Jeje Murege Kaire tutarugama nikigia tumotha kariogu igere njega tawairi mujoki na waithira ono kihe namba nuthu ndirona taigirega cigithathatu niukanengera twasemania na mawe kairetu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe na mawe kairetu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe Matomat Gaitheria wa Kwero Kadevika mareve All the way kuma Githunguri kuu ni Kiambu County etagwo Tony Young ruretagwo nitagwa nawe thaa ithano muthikiriria aitigarĩtie ndagĩka 11 mũciĩ tukinotana Inoro FM thĩinĩ wa gĩthaa ya gũcerereka kana gĩthaa gĩathirĩrĩka njĩtagwo wa karĩti wa Ndeithi na niĩ ngetwo Kamonde Rembesha Maisha mũthako wendete nĩ ũcokereirie twagũcokereria ũgacokereria wĩna mũrumo mũnene ona makĩria nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagũthakaria mũtũrĩre ona makĩria na wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe thĩinĩ wa hagaria he mũndũ wauma na ngiri igana rĩmwe we na ũciende nĩ ũrikĩte mwena ũcio munyaka waku nĩ ũgeretie ũkũrika thĩinĩ wa Rembesha Maisha atĩa mũthũ mũno o gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *272*1# *272*1#. Rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũkĩmenyaga atĩ Rembesha Maisha nĩ tũkiene gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Naguo mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 gĩũthĩ no gĩgũkuire meciria thaka na wũigĩrĩrĩki. Mũthikĩrĩria witũ twendete no wehokeire andũ acio wendete no ũcio gũtwaragĩra mũtumia waku wĩra no ũcio gũtwaraga ndĩti we wĩta mũthuri rĩ no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kiwanja-inĩ kĩa ndege no ũcio ũkuaga mathaa-inĩ motuko rĩrĩa mĩhang'o-inĩ yaku ciana ciaku rĩ no ũcitwaraga thukuru reke tũkũrehere njĩra njega ĩretwo Wigo njĩra thũrime na njehokekeku ya ũkui na ina matereba mena wũigĩrĩrĩki ũndũ mwega atĩ gwa Wigo customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ ciona Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store ona kana ũtũmĩrĩtwo Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba Wigo let's go ũguo peke yake no tugaka acio makwendaga reke maigue mwana na bado tũtirĩkĩtie nawe mũthikĩrĩria tondũ nĩ tũrenda ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa woka ya Citizen Digital DMI Diabetes wokeno igatabanio tarĩki 12 mweri wa mũgwanja na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ na kana na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria cigũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari wĩyandĩkithie umuthi na njĩra ya kũra t-shirt harĩa DMI Center Jadala Place barabara-inĩ ya Ngong kana taũni ya Nairobi na nyũndũ ũhoro makĩria no ũkorwo ũkĩhũra thimũ namba ĩno 0722755828 0722755828 Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Royal Media Services amanyitanĩire na Kenya Diabetes Management and Information DMI Center Step Out for Children with Diabetes and Inspire Hope. Kuna watu wengi sana wako mitamboni. Niwageithio ni Joan Shike gwa Mama Ketaraji. Nidageithĩka sana. Niwageithio ni Alice Shiwa ihenya. Nidageithĩka sana. Masalin 254 ni akugeithia Dubai. Nidageithĩka sana. Estakaraja
Roiro gwa Kairo. Ndageithika. Jerry wa Gathuri kuma Ndeia na guka PC wamekusalimia sana. Umesalimika sana. Ona Steve Touch ni akugeithia muno. Ndageithika. Helen Mama Ignatius zako mitamboni. Ndageithika. Samuel Maina Mataiga na Kariuki Musovi wa Gathambi Kirinyaga me mutambo-ini. Kabisa na wewe urageithio ni mundu retwa Minister Esiwambo yarajira kodani sana mitambo. Nimesalimika tena sana. Na Evantika aratantika munene. Ona Esther Du na Jacinta Mutua arajira wako dani sana. Na matigire kuna gena. Marauga atiriri. Marauga wakarende 3 days ekirage dress. Mevuto mabe marigariro niyo wekirage made. Marauga atiriri wekirage made. Wekirage made mufuto. Na Thursday ni undu wa Wednesday WCW wekirage dress. Na Friday ni undu wa mugithi wekirage dress. Na ni muthenya uriku. Na Tuesday wekirage dress. Kinanda marauga johereko. Kinanda. Gara. Kinanda ne gara. Kinanda obvious riri. Korea ni kwegeta nyiti wa itisi naga. Wa itisi naga. Kinanda kiogirwo wega korea. Gikaruta kuruta. Kirurumaga du. Riu twatahwo ri wakarindi ri ni twacokire mathe riu andu a wendi mwega. Ni tukuiguirwo tha. Tondu menyete ri gutahwo gutiari kire mundu ndatahagwo tuko mwatahagwo ri tha thita ni cararuko niguo mucambe riu baba ni andu kindigire maithikiri ukendigire maithikiri ya gukiumeria kabici mwakenjokia noti mugikomba mutiari na mweko mutiamenya kira mungitahwo ndio mundu akiohorwo agitahwo ri ukihorwo ni wamba kuonania indo ukonania ni ndeite nende TV nende ndiro ungiremwo ni kuri hari na ni kuri ng'ombe riu ungiremwo ni kuri hari no muoe ici baba ihuritie ginya maithikiri ni kuihuria ria roni ru rutange mutenge arwaku yakuirwo ginya maithikiri cio indo icio ciothe igikuo ng'ombe ni yakuite niyo yatumire maithikiri ekuo ndandikite maithikiri no kigombe ni gikuithia ri riu nigetha gikabwo ri maithikiri ikioywo kariri ka mwana witu ginya kana gaitu kania kanini getagwo mimu gagikuirwo gatanda riu no turaikara thi andu a wendi mwega ria megukiona tugitahwo ri magituiguira tha riu he mutumia wari hau etagwo wa Saru agituhe ite igiri muthuri ungi wari hau agituhe sturu na mutumia ungi wari na wetagwo wa Gicinji agituhe thaburia ici agituhe thaburia ici mutaitwo ginya thaburia gutiari kindu giatigarira wa karindi gutiari kindu muci ucio wahanaga riri muci ucio wahana maganjo ona ki ginya iciko irato cia my sister iria ndakoya cihana ng'ombe no cio tuona kũnja iria cia marigirwo megwĩkua irato icio cia renditu icio no cio ciatigirwo muci ucio irato cia my sister ona kiho baba ahetwo ri kiratu ri ikino ona kio no giathire ginya gia kuheo riu thina wari riri ite ici twaheo itiri mutumia ucio watuheire ni agikire wega no tuumanire na gucicina ngunguni ciari na ngunguni reke baba rio ginya kanitha na baba ri muhunjia ri akihunjia ona aguthukira haha ngingo karuta igiri ukona amigambia ta ana ngunguni nenungaga wa karindi reke ngunguni riu ningi ciambia gutunyarira reke iturire kana gaka kanini ciakombanagira aka kanini riu mimu gakirio ni ngunguni ginya tukiona ta kangiruka hakiri kambagia gutheka kahuta gagatheka kari tu ni ngunguni ite icio yambindire tucite tondu riu ciathamirie ciokire na ngunguni igethama ite-ine cigioka ndu-ine reke iturie mamie kanitha haria mbere ri akiina ri ukona ni aguthukire mwe no ino twaroranaga ukona my sister na ni wakwaya akiina akaruta tuothe ginya kanitha riu andu makiambia gutuikara haraihu wakoraga riu kamonde yani family itu ni ungiamenyire ni ya twi kanitha tondu gutiri ukuhiriirio ona uria wiko kamenye ni wa kamonde ona wi mugeni ni wamenya uria ni mami wa kamonde baba kamonde takiri haria mbere ti muhunjia ni eraga ndukira imwambe muine rwimbo rumagamba kuguthuka nja kamba gucicurikia kamenya agicoka ukamenya he mioyo itanona ecio cia Ngai ithano ahurukia twanyaririrwo karindi ni twikaragire tutari na kiria na indo cia nyumba to tungigecokaniriria ningi twigurire gati he baba werutaga baba munini nake ni erutaga gutuma iti riu niwe wokire kwirutira cia gwitu
kire kumukanira gwitu gwikundurira tabundi gwitu agitwakira gete tuwe aturi anana hotherire bao nyingi gete kuingiria nyumba twetaga na gaitura kaingira nyumba ete kiu kaingira nyumba mutingikiruta ringi yekirirwo mura niguo cotton wagiikaragira nginya we ukaigua tari mundu uikarire agiaka ici ona ageni moka makihutia kuri andu na mugutuigira andu ha Ngai no okire Ngai ni akoma thina ni uguo Ithano ni kinyire na hitu kina ndagika imwe he uwe ni guthire mathaa matenga tengera kidogo ndiramenya Nga no mwago aga nenda gukuira meciria kanirwo nga nikuhe gesira kidogo reka mathabu ma thina wanyu ithano na ndagika imwe muthikiriria uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu
FM. Inoro Roshine. Roshine rwega nĩ thaa ithano na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩyumĩrĩtie gĩkũmithia atongoria mwa mũng'ethanĩro akĩmakuruhania na gũbanga mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Ruto aroiga nĩ gũkoretwo na njama ya gũthagathagia wathani wake, ndeto ĩrĩa aroiga ikoretwo igithugundwo na mithingi ya kinduriri. Aroiga nĩ nginyagia heo ihinda rĩa kũrĩkia itĩna rĩake rĩa wathani ta atongoria arĩa marĩ mbere yake, akĩũria ang'etheri ake meterere na magĩe na ũkirĩrĩria makang'ethanĩra irebe-inĩ ithurano-inĩ cia Kenya cia mwaka wa 2027. Kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta, na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki, na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana. Hiyo ni upuzi. Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Hii madharau na kiburi ni ya nini? Hapana, hiyo mchezo tuache. Let us sort out our problems. Tuache ukabila, tuache chuki, tuache kiburi, tuache madharau. Sisi wote ni Wakenya na hakuna Mkenya bora kuliko mwenzake. Watengeneze sera yao, tukutane na hawa 2027. Njia ya mkato hapa katikati hakuna, na wasikie vizuri. This country will not be destroyed by a few people who are impatient and who want to have a change of government using unconstitutional means. It is not going to happen. Ruto ekwaragia ndagĩka nini hetũku arĩ itũra-inĩ rĩa Kilimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi agĩthũrima mwako wa nyũmba iria irakĩrwo maabitha borithi. Ningĩ nĩanĩrĩirie atĩ thirikari nĩ kũhĩtana na njĩra nene na ateti arĩa aracukĩra mahĩtia ma kũrĩha ikundi cia nyanake nĩguo itabanie ũthũkangia hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na wao ni viongozi wamechochea hiyo maneno, wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule. Wale wote ambao wamepatikana katika hiyo njama ya kuiba na kupora mali ya wananchi na kuchoma biashara za watu wengine watachukuliwa hatua ya sheria na wote watafungwa. Na wao viongozi wao, we are coming after you. You cannot sponsor violence in the Republic of Kenya and expect to go scot-free. Na mimi nataka niwaambie wa Kenya, mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war. Mwananchi anahangaika miaka nyingi kutengeneza biashara yake, mwananchi anapanga mambo yake, alafu mwanasiasa, mtu mjinga anakuja anapanga maandamano, anapanga fujo, mali ya mwananchi inaharibika, alafu anatuambia ni siasa. Hiyo ni siasa gani? Mũingĩ na atongoria kũrĩa Karau Nyandarua nĩ makũmithĩtie njũragano ĩratũngirio mwanake ũmwe kũrĩa taũni-inĩ ya Tumaini agĩtunyũkithio muoyo wake nĩ rithathi ya borithi. Maroiga borithi nĩ marahũthĩrire hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani hĩndĩ ya mũthĩ wa Sabasaba kũrĩa mũndũ ũngĩ ũmwe aratigirwo arĩ hatĩka-inĩ akĩhonia nguraro cia rithathi. Maroria rũhonge rwa IPOA gũthuthuria maabitha arĩa makuruhanĩte na ngero icio. Rĩrĩ nao borithi maroiga kũrarĩ na maabitha gatagatĩ-inĩ kao maragurarire thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ. Simon Ingure nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Mwena wa Tumaini Olkalau kũrĩa mwanake ũmwe arakuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi. Gĩko kĩu nĩ gĩkũmithĩtio na njĩra nene, borithi magĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra hinya mũkĩrũku, arũrũngani nao makĩũrio gwĩthema gũthũkangagia indo cia thirikari rĩrĩa mararũrũngana. Ũyũ arĩ MCA wa gĩcigo kĩu Thuo wa Gacino. Mwananchi ũmwe nĩ aroragirwo na ũrĩa ũngĩ arĩ mahututi arĩ thibitarĩ. Nĩ marahũthĩrire hinya mũingĩ mũno makĩrũa na mũingĩ, naguo mũingĩ ureyuriria. Na no njũrie Wanjikũ wa gũkũ gwakwa Kanjuĩrĩ, tondũ tũtirĩ tuona maũndũ ta macio rĩngĩ, tũtikanetĩkĩre maũndũ ta macio rĩngĩ monekane gũkũ gwitũ. Acina wobici ĩgũikara mũno ĩngĩgakwo, ũngĩcina bara ĩgũikara mũno ĩngĩgakwo. Reke tũgekaga maandamano ma thayũ, borithi moka matikahũthĩre hinya, na ithuĩ tũgeka maandamano ma thayũ rĩrĩa tũreka maandamano. Mũingĩ ũthingatĩte rũhonge rwa IPOA kwambĩka ũthuthuria mũkinyanĩru wĩgiĩ njũragano ĩyo nĩguo kĩhoto kĩrũgame. Njĩtagwo Elijah Gacaũ, nĩngwenda kwĩra thigari citũ wĩra wao ti kũraga, wĩra wao nĩ kũgitĩra indo citũ na kũgitĩra mĩoyo. Koguo nĩ ngwĩhoya kwĩ IPOA
machunguze thigari iria irekire uguo na thigari icio inyitwo na ihingũrĩrwo thitango nigetha kihoto kia mundu ucio arakuire no cio ngi aromirire wi thibitarĩ kĩrĩkia gĩa kuonekana. Komanda wa borithi mwena wa Nyandarua Stella Cherono augĩte maabitha 15 wa borithi nĩo maragurarire hĩndĩ ya mũrũrũngano mwena wa Tumaini ũrĩa orĩtie mũingĩ gũtabanagia mĩrũrũngano ĩtarĩ na ngũĩ. Center yetu moja ambayo inaitwa Tumaini, 15 of our officers wameumia, raia mmoja amefariki na mmoja akaumia. Uge wake ukinyitwa mbaru ni komanda wa borithi Kinangofu ya Rogongo William Kiambi. The structures, anything that is here imewekwa hapa kuhudumia wewe na kama wananchi wa Kenya watie amani, na nyinyi ndio mnaweza tusaidia zaidi ya mtu mwingine yote. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nao magana mathi maraire makĩgogonwo nĩ heho barabara-inĩ nene ya kuma kũrĩa mũciĩ wa Naikuru kwerekera Naivasha kũrũmĩrĩra mũhatĩkano mũnene wa ngari itũũra-inĩ rĩa Kikope. Mũhatĩkano ũcio ũracũngĩrĩirwo nĩ mũtino ũrakuruhanirie rori igĩrĩ iria iragũthanire na gũtiga ngari itarĩ na gwa kũhetũkĩra thutha wa matereba kũhinganĩrĩria barabara-inĩ ĩyo ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ. Maborithi nĩ marĩkĩtie gwĩkinya itũũra-inĩ rĩu rĩa Kikope na harĩa ngari ithimagĩrwo ũritũ kana marori makĩgeria gũteithũra na mũhatĩkano ũcio ũrĩa woete makĩria ma mathaa 12. Ani Ngige wa Nyamwari mwena ũcio no egũthiĩ na mbere gũtũmenyithia wona jamu ya hingũka mwena ũcio, na niĩ rĩu hingũrĩre ribari jamu atũtware kũrĩa iharo-inĩ. JK Jeremiah Geithĩka Ndagĩthĩka mũno Mũhĩa Maina. Yes, wana atĩa? Na nĩ ndĩraigua ndũratũhe ũritũ wa ũrĩa mũrahotire ira. Yes. Rĩu hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ mũrakĩhotire kakũĩ kũhota kuongererwo kĩrĩa ngombe mani gĩtarĩ kĩndũ. Ũrĩa kũrĩ atĩrĩrĩ PSG rĩ, yes, kana Real Madrid kana ketuge PSG tondũ Dembele rĩ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arenda kũigua na twana mahũra andũ acio tene o hĩndĩ ĩyo mwarĩ hĩndĩ ya Drogba rĩu thaa ici rĩ no mwena kamwana kega kau karetwo Pedro kau nĩ karonania hĩndĩ wa kwĩrĩire o haha hau mũtinagwĩra hau mũtinahĩtia nĩ mũragwĩrĩire harĩa ho hau nĩ mũrageririe. Na rĩu rĩ ketuone mũthĩ tuone Real kwĩna semi-final ĩngĩ nene Real na PSG nĩ tuona ũrĩa kũhota rĩ rĩu no tũkĩhota gũkĩaria wega Chelsea kana hena mweke wao kũhota tondũ kũhana ũguo rĩ no mũratwarĩtwo tumwana tũndũ tũramũtwaraga no nĩ tũrarĩire. Fact is the fact remains that nĩ mũrahotire na nĩ mũratindĩkĩtwo nyingĩ tondũ kũringana ũranjĩrĩte haha rĩ wanjĩrĩte nĩ cigana? Ndagwĩte nĩ ithatũ tũrarĩire igĩrĩ. 4 ũranjĩrĩte 4 nĩkĩ wakarĩndĩ arenda arauga akia microphone ati Arsenal ndĩkoragwo kũu akia microphone warie cia Arsenal ndĩkoragwo kũu Arsenal tu kwanza tũgũrĩte tũkarora hamwe. Arsenal timu nini ĩrĩkagio namba igĩrĩ everywhere. Arsenal nĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa ligi as we speak. Thaa ici nĩo matongoretie akona ndakũmenya ũguo mũtanambĩrĩra Arsenal nĩyo ĩ mbere na makambia na Man U. Tena mũthaki ũretwo Gyökeres striker aumĩte Sporting na agĩũka kwao ararĩ na bao 56. Tukĩambĩrĩria ligi mũthako witũ wa mbere tũrathaka na Manchester United tukamũringa mũingĩrie bao 56 mũkaingĩria bao 56 mũthenya ũcio. Nĩ tuva wa mathako na mundu hinda ringi riega nigetha tuguthuke bantu moja honginya haru-ini icio tutore na ciana ciatumire garikana undu mwana gwitinguri haru-ini mwanya mwanya gukungioka wakarire na wakamode no marathi na mbere na gukumonda monde na muthenya waku wega nigetha wikare wega no ni hinda ringi riega tigetha tumenye mundu maria marathi na mbere iharu-ini citu na karibu. Minister wa mathako na Mbeũ Njĩthĩ Salim Mvurya augite thirikari nirikitie mibango yothe ni undu wa mbĩtĩka cia athaki arĩa mathakaga ligi cia mũciĩ nicio cia CHAN iria igathakwo mweri 2 na nginya mweri 30 mweri turorete kĩharo-inĩ kana igakorwo igĩthakĩrwo ikiharĩrĩrio ni bũrũri wa Kenya, Uganda na Tanzania. Mvurya ugite mobitha amwe na timu iria igoka kuma nja wa bũrũri matigacemania na mĩhĩnga o yothe ya kũmetĩkĩria kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Did a simulation exercise, those in hospitality, those who are going to do
a number of events during the tournament. Already we have announced a travel arrangement where the ETA exemption has already been gazetted and granted, and therefore we don't expect any challenges on visa requirements for those who will be coming here for the tournament. Oho Mvurya nĩ ahithũrĩte atĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo kamĩtĩ ya ũgitĩri ĩgakorwo ĩrĩ na kĩbarũa ĩgũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wakinyia gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire mbere ya mbĩtĩka icio. I've already also done a simulation on matter security, and on the 16th of July we will have a big meeting, on security where we will continue to orient. Na tũgĩthĩcio mũthako wa gonya timu ya bũrũri ya mũthako ũcio kũrĩa athaki 15 mwena hĩgĩte na ĩkoretwo ĩtigĩtie hanini hanyeni na marigo nĩgetha ĩtuĩke njorua gĩtarũ kĩa Afrika thutha wa kũhũthĩra kanya kao wega ga kũhaama Uganda ĩramotoka wega ta mĩtore na ngũru na point 32 kwa 24 kĩharo-inĩ kĩa Nambore Stadium mũciĩ wa Kampala. Kenya ĩrahiũkire na ũhotani ũcio na kũingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩa semi-final kũrĩa rumagathaka na timu ya Zimbabwe arĩa nao maratiguthanirie timu ya Morocco na point 43 kwa 8 gũkũ Algeria maraugia ngũkũ timu ya Cote d'Ivoire na point 41 gwa 6 na Namibia marathiũrũkia timu ya Senegal ĩraturura na point 55 gwa 17. Mũhotani wa ngucanio icio cia gĩtarũ kĩa Afrika akagata tigiti wa 1-1 nginya mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia mwaka wa 2027 iria igakorwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia. Nacio timu cia Germany na Sweden nĩraingĩrire thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter final rĩa mbĩtĩka cia atumia gĩtarũ kĩa Rũraya mwaka ũyũ thutha wa kweheria na mathiũ kũrĩa timu ya Denmark na timu ya Poland mbĩtĩka-inĩ icio igĩthiĩ na mbere mũciĩ wa Geneva bũrũri-inĩ wa Switzerland. Timu ici cierĩ igacoka icemanie mũthenya wa Jumamothi ũkĩte kũmenya nũũ ũgũtongoria thĩinĩ wa Group C kũrĩa kwa ihinda-inĩ rĩrĩ timu ya Sweden nĩo maikarire gĩtĩ kĩu na wĩingĩ wa ngũru marumia timu ya Poland na ngũru 3 wa kĩbũgũ gũkũ timu ya Germany nĩ maragũtha timu ya Denmark na ngũru 2-1 na mũndũ heroinĩ nĩ bamba moto sana jita kwa refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Mokome wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wa Karede arairaga nginya mahoya Newe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kĩũrugarĩ gĩakĩra gĩcũngagĩrĩria rashes ngothi-inĩ ya kana kanini na kana kau nĩwonaga nĩ kambĩrĩria gũcenjia gagatunĩhĩrĩra. Ũngĩheo kĩndũ hake nĩ ndagĩtarĩ nĩ wega, no onawe no ũgerie kũigananagia maũndũ ũkamenya indo cia kũhaka mwana na ũkamenya ona ũkĩgiragia mwana ndakahũrwo nĩ heho ũgwĩkĩrĩra mĩhakaha ndagatuĩke nĩ athũka ngothi nĩ ũndũ wa rashes. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mogene motare Inooro FM. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karede thĩinĩ wa Inooro FM. Nĩ gũgwaka
kaniria mwaki ote kuruta wira thiine wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Matatoini no Mthiriri, thoko-ini no Mthiriri, jeshi ya nduthi no Mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Nina na mai yore, seri varori
Etagwo Mutigaire Queen Jane, etagwo ma professor roro kana sariti aya. Aya. Na waigwa getwo Queen, ine Queen ya vio ino. Igwa. Niwe wari. And she was beautiful by the way. Niwe wari ahindi yo. Etagwo Queen Jane na nĩmaminaga nĩ Queen Jane. Yarĩ Queen ya vio. Yarĩ Queen ya turu tondu nĩrona nĩ kara ya mbeca. Na nĩwona nĩ hĩndĩ yo. Nĩwe wa karĩndĩ wa hĩndĩ yo. Hĩndĩ warĩ ka wa karende wa that time. Nĩwe wa karĩndĩ. Wa amanyariraga. Ndiye alikuwa na wakunywa. Emo ndona riri. Ena ka video gita wa post. Tukigira wira-ini umuthi. Turathie na maguru kuma haria gate-ini. So he mundu woka wa post atiriri. Aretwo Phoebe Wanjaki. Phoebe Wanjaki ageithike. Aroria wa karindi. Umuthi Kamonde ni akuinuka kweli. Narora muno wedorite ona noguo ndirarigwo ona ndirarigwo kana no ngoinuka weko niwe nie no wiinuke kowe niwe nie ri no rekia wa karindi njira ndona nikumikia mathina-ini nirona no kinya ndigeingira nyumba ati muikarie egera muthikiriria Twaingia thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa thiririka ĩtagwo WCW edition harĩa hothio rĩ ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM ceceni yaku kona njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde thaa ithano ĩna ndagĩka 25 mũndũ gwĩtwo rĩrĩ na nĩ wageithio nĩ Mwangi ka Flora nĩ ndageithĩka sana karĩ ko karoria kana nĩ ngũinũka na aca Mwangi ndorĩtie onake no orie Mwangi ka Flora onake nĩ ndamenya na kĩũria ta kĩu onake reke ndĩmũcokari ko nĩwe niĩ no wĩinũka Mwangi ka Flora ona Irũngũ wa Kĩrere nginya ranjĩta sweetheart nĩ kwĩrire anga nĩ ũgwĩkĩra mĩbuto nĩ ngũtunyũkithio ni akarĩũkaga na mĩbuto wa Karĩndĩ gũkũ andũ agũthĩrĩrĩka mekũingĩ haĩ ona ngikamare nĩ akũgeithia mũno igue Aestadu nĩ matigire gũtũma ngeithi na arũme na atumia na atũme rĩu arũme ona akĩgeithio nĩ Hillary na mũhamani wakwa Atlantika arauga atĩ Atlantika arauga atĩrĩ Atlantika arenda show Atlantika arenda show nĩ ageithĩke onake Moses Kuria rĩ Muhesh mũtarani athiĩ gũtara mũndũ rĩngĩ auga sitari mũtu tena ndirenda wĩra nĩkĩ ngwĩciria either arerirwo nĩ akoretwo akĩrwo mataro maku wĩigĩre either maũndũ nĩ merĩ kũringana ũrĩa mawoni ma andũ no kwarerwo hiyo advice yako jiweke kana arona rĩrĩ mũhuko ũraga gũthondekwo wega tondũ no erĩga kwenda gũtahwo ndigwĩciria o arĩa mũtarani ndigwĩciria nĩ mũhuko no gũhoteke tondũ no aratahagwo kidogo ndĩrona thĩna tarĩ mũtaro arauga atĩa advice zako za takataka kauko kwenye nĩgatara nĩ gatũndũ au andũ mauga atĩrĩrĩ tũtiĩkara gũkũ nĩ ũkuonerwo handũ kũrĩu tondũ nĩ wĩtane hĩndĩ Moses Kuria ararĩ njamba ya rũrĩrĩ piũ arĩ njamba ya rũrĩrĩ na nĩ oĩkaine biũ no rĩu kũratuĩka rĩu arĩa mekuo rĩ nĩ Gen Z na nĩ mau tiramenyeka kana nĩ egũgĩtambũrĩka wega eta njamba ya rũrĩrĩ ndarona ũtekuonekera kanya no arerirwo atĩrĩrĩ ũngĩũka na thiri cia kũu nĩ ũkuonerwo andũ ũkĩo twĩre na tondũ hĩndĩ ararĩ kũrĩa thirikari-inĩ nĩ augĩte atĩrĩrĩ arĩ mũtarani wa maũndũ megiĩ mathabu ona nĩ araikaragia mũtongoria thĩ akamwĩra bũrũri ũyũ tũgwĩkona no nĩ hĩndĩ ĩrĩgĩte kumĩra akauga atĩrĩrĩ gũtirĩ Gen Z ciũragĩtwo nĩ mĩkora rĩu arerwo auga ma nĩ agwĩtĩkĩrio mũno nĩtũkũmuoya ta gĩtungati oka akora ground ihana atĩa
arenda riu ndingĩũgĩciria ndĩkuga ndĩrenda gũtarana tio kamaga mũrũthi karĩire kĩrĩa rĩu nĩwe ũrakamwo nĩ mũrũthi mutha atukanĩirwo aitire mũtu agũthire ndawa ya kĩoguo ndirenda wĩra ndakwenda gũtara William ndarenda augire ngwĩciria nĩ akoretwo agĩcaria mataro agabanga rũciũ nĩ ngathi kũmwĩra ona athiĩ kũmwĩra mũnene nĩ ngwenda twarie akerwo warie nao ya device zakwa za takataka twerekaga tũndũ akerwo arirwo kana okana thiri nĩ ekuonerwo kane oke na thiri lazima onerwo lazima akikuja atuibie siri za alikokuwa oko iu no etekireke kidogo agitwira uria kurathie na marabanga atia na he thiri ingi tutari turamenya ni akoretwo akiuga 2027 gutire githurano Musa ni akoretwo agitwira na gutire githurano 2027 ni akoretwo akiuga ringi na ringi riu oke atwire kiria tondu ndangĩra na ni mutarani uguo ni ambite gutara no gutwika munene ri gutwika munene amba gugutara uria kumutara munana gutwika ba gukwira uria kumutara ni babu waugire aba gukwira uria kumwira even advices his advisor how to advise him the master eno igore atwerania thaa ithano arakarite ni ndona munene arakarite oguo arauga mohoro-inĩ ma thaa ithano tondũ nĩ wamaigua waigua twerania atĩa auga kwanja angĩkorwo gũkuĩrĩria ũrĩa mũnene wa interior araugĩte wa security auga ũrĩa araugĩte auga atĩrĩ gũkuĩrĩria borithi gũcogotha borithi ũguo nĩ kũndikĩrĩa wo mũtiecirie ndoka na thayũ mũtiagire Kĩbakĩ mwaregire kũgia Kĩbakĩ nĩkĩ mũtiagire Kenyatta mũtiagire mũndũ gwĩtwo Uhuru niĩ nĩ niĩ mũragia niĩ nĩ mũkũinamia no tũkũmũraga karete niĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ by the way nĩ ta mũndũ na ũrĩa ndanona atongoria magĩka a bũrũri rĩrĩa kwarũrĩte ũguo hĩndĩ ya Uhuru rĩ Uhuru okire akinyihia nĩgetha bũrũri ũcokanĩre akĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ tũcarie ithayũ na tũiguithanie tũikare thĩ twarie gĩkĩ twarie kĩmwe tũiguithanie wega ũguo nĩguo Uhuru aumirire akiuga na Moi hĩndĩ onake arũgamĩte hĩndĩ ndamuona handũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ njĩrĩga kuona speech ĩyo yake ĩgĩcokerwo akiuga mũndũ ũhĩtĩirie nĩ ndahera na mũndũ ũhĩtĩirie ndamũrekera bũrũri ũyũ rekei ũgĩre na thayũ warĩu rĩ warĩu auga reke ndĩmuone angĩkorwo mũtiagire acio ona nĩ mũtikongia nĩ mũkoinamia ũyũ nĩ ujinga icio nĩ ujinga takataka lakini ingĩ-expect nĩwe mũtongoria wa bũrũri nĩwe baba wa bũrũri rĩrĩa gwĩ kũũru rĩ mũciari etaga ciana ciake agaciũria nĩha mũrenda twĩke atĩa wanyita na harĩa tũrĩ thaa ici rĩ rĩu tihaga gĩthũri tihaga gĩthũri nĩ kũranie nĩkĩ tũrorania na tũrĩ amwe nĩ hamũhĩtĩirio tũrũnge wanyita no ti gũkũmanio gũthomerwo aca you don't do that kwe mũndũ wainire akiuga atĩrĩrĩ baba mũndũ mũhũtu ndarĩ matũ ma kũigua ona ũngĩnegena ng'aragu ĩrĩa ĩ gwaku ona ndĩrahe kohoro kaba gũkwĩra na tondũ tũtiũ arĩa makwaragĩria makwĩraga gũtari atĩa rĩ no nĩ ngwenda ũmenye mambo ground nĩ tofauti sana ũrĩa wayagĩrwo kero nĩ kwega ground tiguo kũhana njiguire mũbumi na seneta wa Kĩrĩnyaga akiuga atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũranyua cai rĩ cumbĩ ndũkoragwo na bata kũrĩ mũndũ ũranyua thubu rĩ cukari ndũkoragwo na bata you get that ndanyita can you get it I get it if you don't get it forget about it thikĩrĩria ngira kwa Rembesha Maisha tũndacaria mbeca reke tũkũgemerie mũtũrĩre na Rembesha Maisha mũthako wa Rembesha Maisha ũgacokereria ũgacokereria wĩna mũrumo mũnene nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wa gũthakaria mũtũrĩre na makĩria wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũreka atĩa nĩguo ũrĩe mbeca ũrahũra thimũ ĩno *272 *1# *272 *1# ũkarũmĩrĩra mĩtaratara na ũririkane gĩũthiri no gĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki na gĩtigathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 gĩthĩ gĩkĩ nĩ gĩthũrime na gĩkaramatwo nĩ BCLB license number 199 njoke mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũgũthũkie kũrĩa kwa Wingo Wingo ti Wingo ti Wingo
Karende reke ndute wĩra ũrĩa ndĩrahota kũringana na mũndũ Okay, athomithirio ndũgakiuge wingo. Njuge atĩ? Go. We go. Ndũngĩkiuga ningĩ wingo na ngũrekererie. Ndakinya ha wingo kauga. Okay, tũthiĩ kũ? Tũthiĩ. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM ndenda gũgũteng'eria ngũguthũkie kwa we go. You can't say wingo. Iwehokeire andũ arĩa wendete. Ndũnaigua kanua ta karituha. Acha atĩ gakoragwo ũguo na rĩrĩa gekahũthũ. Wingo. Andũ arĩa cia wingo. Iwehokeire andũ arĩa wendete. No ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru. No ũcio hihi wĩhokeire wa gũgũkuĩra indo ciaku. No ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku. We go. Rĩu tũrakũrehera Wingo nĩ njĩra njega thũrima na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 ona we wĩikie ũkuo na ũcamba. Wingo. Wagarinde Wingo. Let's go. Yes. No kinya ũrĩa ũnjigithagia. No njĩraũrĩra. Gĩkonyore rĩ, mũndũ andĩka message ya thimũ Ngai. Gĩkonyore. Ndĩakue. Mũndũ auga atĩrĩrĩ. Hello guys, Zaki mnakuanga wapoa. Na kwani Jonato alienda wapi? Jonato no? Gĩkonyore, thiku ciaitwa Jonato. Si amepata mado. Kĩrato tabura ithuĩ. Haya. Karatu na ta. Nĩ gũkuera thimũ Ngai. Thĩno na nĩ gũkuera thimũ. No menye mũthenya ũkaga. Aya, ye mũthenya Wednesday. Nginya thimũ citũ ndaroya ma. Nĩ mũndũ ũcio ndangia. Kana othu nĩ wamenya nĩ atwĩrĩte nĩ araumagara. No kwa kĩrĩrĩ raidĩ. Ndĩ ndege nĩ massage. Ndio yagire ekagĩrwo massage on air. Twaraga kwa thimũ nĩ citũ nĩkĩ? Tondũ rĩngĩ on air. Akĩrĩ on air massage session. Atathoma andũ arĩa mekĩrĩa me live. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ. She na Tramike Joki na Evanti Karatantika mũnene arauga atĩrĩrĩ. Wakarende ni wangu, nobody can tunya me. Akwenda agwa nawe kĩrĩu na mũndũ ũngĩretwo Esther Du arauga onake nĩ agũire na Wakarende kama angĩrĩ mũthuri. Esther Du arauga korwo nĩ mũthuri agĩũka gũkũ magũrũ. Auga angĩrĩ mũthuri agĩũkire gũkũ tene. Wageithio nĩ MC Jimmy Wacege na Su wa Kuria. Na nĩ ũrageithio nĩ Meshka Shiro, ũcio nĩ mũrata witũ sana aranjĩra mĩtambo-inĩ sana. Esther Gakuruka Ngosho Queen na David Thuita na Thuo Kamwangi. Na mamake nĩ arakũgeithia sana Rachel Kodani sana mitambo na Hilary. Miwa na Kirinyaga Lioness. Na Tramike Joki aranjĩra nake gũkũ ndangĩthenyũka gũkũ gũikara gũkũ nginya tũrĩrĩkĩrĩria. Ona Alice wa ihenya nĩ akũgeithia. Ndageithĩka sana. Atĩrĩrĩ. Yes. Hi. Bega. Haya. Ma ndo kajete Bega Gĩkonyore. Ako sawa atarakenyua. Ndiye ndira mũigu. Gĩkonyore. Call me G. G. Yes, Taya. Don't call me Bega. Come on. You're a beggar. No, give me a better name. Beg. No, I won't beg. Weko. The airport. Okay, Katia. Giba mabara kumana kathina kanini. So, ũrathiĩ Mombatha daily ũgĩcokaga Nairobi Gĩkonyore? Nĩ ũrĩkinya hau, nĩ mbeca citũmaga. Nĩ ũrĩkinya hau. Nĩ ũrĩkinya hau nĩ mbia itũmaga Karende. Mũnene kũrathiĩ atĩa? Gũtirĩ kaũndũ kamwe. Nĩ ingĩkinyire tene. No andũ arĩa megũthondekaga ndege ngwĩciria matinekĩra maguta enough. Aya, Rĩu twakinya igũrũ kuma na ambulance. Nĩ mweta ambulance kana inyuĩ no mũrarĩa thĩna? Icio nĩ ndũ mũnene. Ambulance ti Mũini. Ati Mũini? Nĩ mweta ambulance Mũini. Aya. Ithuĩ twĩta ambulance Mũini. Nĩ kũrĩ ambulance my good friend. Nĩ matu. Matu-inĩ? Ti matu-inĩ, matu. Amba nĩ ũrangũmania ũru Gĩkonyore. We ndienda kwaria nawe Bega, ndĩrenda Kamote. Yes, mũnene wakwa. Rĩu nĩguo ndauga atĩrĩrĩ. How is the weather down there? Ti kũru ũguo kũhana, kwĩna matu kidogo. Na ngĩigua mũnene atĩ ndege-inĩ mũndũ ndaigua thimũ ĩkorwo ĩtekũingĩra network. Asa. No, rĩu ndĩ airport nĩ nyumire, you my airplane mode.
Nĩndutire. Magatege. Ithe tũ gũkũ nĩ ũgũka wĩra mũnene, nĩ ũrenda wĩra? Ndĩciria ndahota gũkinya kahinda gatarĩ cohe. Haya. Nginya gũka wĩra nĩguo cirĩra cirĩkonyore. Organize ni ndogo ni atumia hau geti-inĩ na nyĩmbo. Akopi demu yako? Nimemwacha akitandika bed. Haya. Ndagĩthondeka kĩ? Akitandika bed. Ngai mwathani. Kare. Nĩ ũrorereria mũno nĩ mũthikĩrĩria. Arorio hana atĩa? Rĩrĩa mũiro. Nginya mũthikĩrĩria kũmwaranĩria oro ũguo. I need a new right now. I have money. Aroria atĩrĩrĩ. Kana ũmũmĩrĩrie na ciugo igĩrĩ cia mwĩhoko. Athi mwĩhoko. Athi mwĩhoko. Akorwo nĩ mwĩhoko arenda. Ngũmĩra atĩrĩrĩ. Ehe hinya. Na nĩgũkwagĩra na mũthenya ũmwe ndanarĩa thĩna. Na reke njuge rĩrĩ nĩ igongona. Tũrarigĩrĩrwo. Koguo mũthikĩrĩrie na mwĩroreri agĩkorwo wĩ hau ũguo na wĩna kana kalaũ. Aya, ati araunchi kana. Tuthondeke mbeca. Ndũgĩke atĩrĩrĩ Ikonyore. Ndũgĩũke tu please. Christopher nipatie bag kidogo yake kwa gari ninafika pale Inoro nione Vegas. Siuku. Oka toka nini? Alright. Oka. Nipatie mafuta. Kuja. Nipate kwa mikono. Kuja hapo good. Paka hapo. Na kero kwa joke. Haya. Okay, kera kia kwa magutari Christopher. Mwadhani. Ti Christopher kama guta. No. Annabelle. Nige kora giteirio cio ngai wana witũ no arĩrio. Anastasia ndakĩrĩ Mombatha. No wende kwarĩrio mũno nayo itũ rũkareke mbia igũthũkie. Jeff ari yako ukana ndiarekire ũguo ndĩraugire. Jeff kuria. Ũraugĩte atĩ ũhoro wa Jeff? Fired. No ngogĩũkire mwĩrĩ arĩ we ithuĩ twamũkora gũkũ ithuĩ tũmũkorire rũcinĩ. Dragera Express in the next 5 minutes I'm there. Unakuja eh? Acha nikam niwapatie hope. Oka baby. So don't call me baby, call me G. I'm doing slim girls. You are doing slim girls. And what are doing matter? I don't do that anymore. Mamanya wakale dogo ena mwanyari. Ai, ugo nyara gusta bacteria naja. Kaidana na dakika vote. Mwathani. Obana ito. Inoro FM. Ura mukero memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Muciĩ wa Tuginotana. Wabateire maini. Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ne ũndũire witũ gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu marika merima wathani ndi wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ oi rĩu ũndũ nĩ watonyari no ũyũ nake nĩ mwathiri ithe nduona ĩno nĩ ahĩa rĩu ndĩrĩngĩ nĩ karũrwo mwarĩ wa Macharia rĩ ekuga atĩa mwarĩ wa Macharia no arangiĩra agĩngimagira nĩguo tondũ mũtumia ahikagia kime nĩguo ndakiĩra mũrũme ĩgakorwo andũ gũtakimaga ũingate ĩrĩa akimaga ndikũingata ndũkĩingata nĩguo ni oro andũ gũkũingatwo okorwo ũkimaga nawe mũgeithie nĩ Kamau wa Karũgũ mena mũrũ wa nyina Gĩceha wa Karũgũ akũrĩa Gatũndũ na Kamau wa Karũgũ rĩ arutaga wĩra kũrĩa mbunge-inĩ itũ ya bũrũri kũrĩa bũrũri ũciragĩrwo njamba mbayũmba nĩguo njĩra yakwa nĩkenaga mũno ya gũthikĩrĩria nĩguo
Oka. Na niĩ ndike na ũru amũkĩra cia mũndũ ũgwĩtwo rĩ OCPD Njenga OCPD Njenga OCPD mũratũra itũ wa tene mũgeithagia mũno wa muona kũrĩa Kereni. Haya tũraciraga ciarĩ cia kĩhĩ nĩ kĩarua tikeru nĩ kĩaharĩrĩrio tondũ gũtuĩka ciairua nĩ tũrĩgĩũka kĩmera kĩhĩ gĩa kinya rĩ nĩ tũrĩite matema haha tondũ tũtirĩ na wĩra wa ihua mũno tũrarĩ nĩ makĩrĩti ma kahĩ gaka rĩ kahĩ kamwana kĩhĩ gĩkĩ rĩ rĩu to nĩ kĩgima rĩ nĩ kĩru nĩ gĩkinyire nĩ gĩkinyu rĩ rĩu ithe hatirĩ ũndũ ũngĩ harĩa hekũgwetwo atĩ ihĩ nĩ ikũrua nĩ gĩgwĩka atĩa tondũ maũndũ marĩa mothe ndĩrakũgweteira haha makuona nĩ atĩ rĩu nĩ okire wega nĩ akũrĩte oro wega mwana ona nĩ amenya mĩhaka ya andũ ao tondũ ndekwendwo akĩrue agagĩcoka kuha mwarĩ wa tatawe nĩguo ni kana wa mamawe kana mwarĩ wa mũirĩtu waciarĩtwo nĩ ithe harĩa heragwo na harĩa ũguo hategũtengũrwo tũtegũtinda tũgĩtonya no gĩkũyũ kĩega rĩ mũirĩtu ũcio rĩ na mwanake ũyũ rĩ nĩ mwarĩ wa iya na mũrũ wa iya nĩ mwarĩ wa iya na mũrũ wa iya rĩu no nginya ithe angĩamwĩrire hatikanae gũka thakame ciĩke atĩa nyitane agacoka akĩmenyithanio wega na kũrĩa nyina andũ ao ndĩra ciao tondũ ndĩra cia kwa mũtumia na cio mbarĩ nĩ cia kwa mũthuri agacoka akamenya ruruka rwao nĩguo mwana ũcio rĩu angĩrua rĩ ndagatanga ithe nĩ ahiranire mahukũna kana atangeithe atĩ nĩ uhire mũirĩtu wa mbarĩ kana nyũmba yao kana o gĩthaku kana o mũhĩrĩga kana o ndĩra-inĩ ciao no mũhĩrĩga ndũkĩrĩ thĩna ndũrĩ mbara thĩna nĩ mbarĩ yao rĩu mwana ũyũ tokũrua nĩguo akĩrua agagĩkora mũtaratara wa rika rĩrĩa akĩrua rĩu ndakĩruithio ndakĩrĩ kĩrui rĩu nĩ kĩrui kĩmũndũ gĩetereire rĩu gũkĩrutĩrwo magongona ma gũgĩtuĩka nĩ gĩakĩũma rĩu gĩcoke ningĩ gĩgĩcoke na mũciĩ nĩgetha gĩgĩtĩkĩrĩke rĩu gĩkĩ nĩ kĩrui ũguo nĩ kuga ithe wa mwana ũyũ rĩ araruta wĩra wa rũrĩrĩ rĩu rĩ mũndũ tondũ kũna agaciara ciana na akagĩa mũkana aciare ciana rĩ karaciara akataraciara rũrĩrĩ ithe ti kĩoru tondũ nderua ndehikania atarĩ amũru na nayo nĩ ikĩrĩti gĩkũyũ-inĩ rĩa gũtigaru wana tondũ kĩhĩ gĩtirĩ mĩgiro acha kĩhĩ gĩtirĩ mĩgiro na nĩkĩo gĩatahĩkagia mũtumia agakunyithirie baki ona gĩtinyitagwo nĩ kĩrumi gĩtirĩ mathĩna rĩu rĩ akĩrĩ mwana wa nyina na mwana ũyũ rĩ kuma acoke ihu-inĩ nĩ nyina aciarwo arutwo magongona magũcokio gũciarwo na mbũri rĩ na rĩu ningĩ nĩ acoka nĩ akĩrua harĩ mwana ũyũ rĩu maũndũ maya nĩ ma nyina no ataruĩte nĩ wa nyina no arua nĩ wa ithe rĩu nĩoe maũndũ ma arũme ma thuri na ma bũrũri koguo kĩru nĩ kĩrui na kuma hau gĩ kĩrui gĩgũtuĩka kiumĩri ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake tũrĩ o mũtaratara-inĩ wa makĩrĩti ma mwana wa kahĩ mũndũ nĩ Benjamin Wangarĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu marika merĩ ma wathani nĩ wa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi na ndĩ kamwĩcabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Kiambu Kabete wa Karũri Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo ceceni ya ũndũire witũ Ndugetekere kuona dalili cia mũrimũ oya kanya gaka ugekinya Westside Mall Naikuru tariki 11 mweri wa mugwanja kliniki-inĩ ya muthenya umwe ya Aga Khan University Hospital nĩguo ũthũrimwo consultation nĩ ciringi 3,950 tu hora 0711 092594 Shaka ire tu na shubanyana ni agasheni nyingara. Shaka ire tu na shubanyana ni agasheni nyingara. Demona wandi gwana nyume tanyere moshie witoda ya. Demona
modomoka Kikwenda geteo John Wafon please No rame de dia di modadi Kumadoka setesha nyobandia ngana shiangwe kenera Kumadoka setesha nyobandia ngana shiangwe kenera Madonya kompiro kanyamone maina kerea naireko Madonya kompiro kanyamone maina kerea naireko Reumara jadhadia mwinesha kuangalega kumae Reumara jadhadia mwinesha kuangalega kumae Atene jugero angami Morega moremo Kukoma yaihoyai Na kukoma ya mote Aikia Nairobi Tutienda ngoma No tushoka geshagi Kama ikaorera Yeni kiwa modomokai Kikwenda geteo Yeni kiwa modomoka Kikwenda geteo Samboro Toka hora riu Yeni Dinangana olu arome arolele Mogaikia kanyamo Dinangana olu arome arolele Mogaikia kanyamo Kanano kanini kanano kanene Vatano kanyamo Kanano kanini kanano kanene Vatano kanyamo Kanakani kora kona kora kora na kokora kora Kanakani kora kona kora kora na kokora kora Yeni na jugero ngami Morega mole mua Kukoma ya ihoya Na kukoma ya mote Aikia Nairobi Tutienda ngoma No tushoka geshagi Kama ikaorera Yeni kiwa modomokai Kikwenda geteo Yeni kiwa modomoka Kikwenda geteo Atene jugero gami Morega mole mo Kukoma ya ihoya Na kukoma ya mote Aikia Nairobi Tutienda ngoma No tushoka geshagi Kama ikaorera Yeni kiwa modomokai Kikwenda geteo Yeni kiwa modomoka Kikwenda geteo Igeta kwa gaceni nigakuma kuria gwitu Nyerekana rware Riboro weta kwa ngoma ya muti na yotha thita muthikiriria igatigaria ndeka kenda peke yake muci wetu Ginotana Inoro FM githaini gia gucerereka githaini gia therereka Atene jugero ngami Morega moremo Kukoma ya ihoya Na kukoma ya mote Aikia Nairobi Tutienda ngoma No tushoka geshagi Ngoma ikaorera Yeni kiwa modomokai Kikwenda geteo Yeni kiwa modomoka Kikwenda geteo Eni John Wafon please Ah
Wagaithio sana ni Alex wa Jamii Pishori. Nidageithika sana. Ona ni wagaithio ni Dr. Catherine Wajuguna. Nidageithika. Wagaithio ni patron na Mureithi wa Kang'ara. Nimesalimika sana. Na Dirago wa Famco Esagana amekusalimia. Nidageithika sana na niragaithio ni Pastor Eric Thuo na mundu ungi uretwo Prince Devi arajira gogeithia na Kesta Dui araiga guko dangiuma goge Moses Kahato ucio ni muthirikari arajira gogeithia sana. Nimesalimika. Yes, na Lawrence Bravin Junior Lawrence arajira gogeithia sana. Thank you. Na Jane Karaja na muratoge vitu etagwo favored sana arajira aya mitambo ine sana. Nimesalimika sana ni wagaithio ni Samuel Kigamba kana mwene Garariga. Nidageithika sana. Njogo na Waluthuli aragwa kundu gwetagwo Luthuli kuno Inoro rathamaka. Nidageithika. Guku soko mjinga ni Kifi. No Kifi. Ni Kifi. Kifi. Ona ni no nyona gwa gukurumiria. Ajira jiga wingo. Na ni urauga Kifi ne ndo. Ne Kifi na nduma. Ne Kifi na nduma. Afio no geithie Kamonde. Nidageithika sana. Cio ni mathai wa soko mjinga. Na ni rageithio ni wa Yesu mwena wa USA. Na Mary Alvis arajira gogeithie sana kwa ndani ya mitamba. Nimesalimika na sana. Daktari Yusuf Kienyeji arajira gukudagi na kiama ndego wa Joseph arajira Mombasa tuko tunda. Kuhora wa moya arauga kina ngofu no gathano. Iko ni joyo goko ndahititie kuria gwitu kuona ihinda riri tutionanaga. Maimondo ici mamwe wana. Matithwe. Kira githini witu. Tithwe munene. Anthony Muriuki wa Gathigia Karati na ni akugeithia muno. Nidageithika sana. Jona Muthoga kuma kia Matheri Githumo guko no mwago mutheri asante sana. Pa uwasabu kuma Gaitara Mangu kihikigeithia Kamonde na tunawapenda sana. Ona Jacinta arajira gwire hamujambo. Ona Mirikaja kutoka Nakuru niko tuned. Salimia Mall mama kiwa Morogenia. Ageithika sana. Ona Gothoka na mwene Nyambare arauga ni akugeithia. Ona the Grace arajira wa Karinde akasmart leo akasmart sana. Asante sana Manjiro mamake kana babake Claire gicugo kirinyaga. Atene toto imondo joined. Retro imondo Ewa Yesu arajira salamu wapendwa ugeithike sana. Jane gumi kuma Githumwe mutambo-ini. Ageithike sana. Ona Simon wa Kiria-ini amekusalimia sana. Ageithike sana. Wa Karinde Anthony Muriuki wa Gathigia Karati ntwa mugeithio cio ni kiria ni riri ni SMS mudu atumaga ta 5 uguo yakajiro maniriria nicheze ile ngoma love song ya Wakardinali ni ruriko ru uji Wakardinali ndio we nyoreko ukijira ruriko no konde muwe ikoragwo e group one group ti mundu maina ate gwira kana njuru boru Wakardinali niä ndä ciå nyämbo no arä a mainä te rä ngä nä mariganagira kidogo no no ngä ikiri matuko tuti matuko wä tie nä gå korwo ndä ng'ombe nä ng'ombe rendete wone baba rä u ona aterutaga wä ra ona hatirä na ng'ombe thä inä waku kä rä a wä kä te nä rä rä angä korwo ti må igai agabura Joseph na må ndå gwä two Mutara ni rwimbo rwakira Mutara na Muigai rwimbo rwakira Mutara na Muigai na Nyambere batani ati menye Wakardinali ni group ni emergency thite tigitie ndagika inya peke yake rikane muthikire witu kuria kwa rembesha maisha kwina mbeca ciake arabatara gwika ati arabatara kuhinya *272*1# *272*1# arumirire mutaratara athake na kuhinya na mbeca ndurarihia onaki coke ririkane giuthi no gigukuire meciria uthake na weigiriki na giuthi giki ni kiramatana gathurimo ni BCLB license number 19 na okaugaga giuthi giki no kinigire thurima na gikaramatwa ni BCLB license number 199 yes naguo muthako uyu tutimwagiriru kwi mundu takinyitie miaka 18 thaka na weigiriki tuecia wingo no you can say rä u reke må thikä rä ria Inoro FM ngå guthukia kwa wingo no wä hokeire hihi wä hokeire andå arä a wendete
no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku cukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathai-ini ma utuku riria wi uri mihango-ini yaku. We go riu turakurehera We go nä njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We go. Download We go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We go kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba. We go, let's go. Muthenya wa ira ri turari haria Homeland turathiete macakaya ma gucakaya mutumia wa Banema Raj arathi kwa muthenya wa Friday so rucio ni Thursday ni gwakona candle lighting gakorwo burudani na bata nĩ mũthikĩrĩria ekinyie kuo rwĩmbo aini arĩa othe wendete kuma Jose Gatutura kuma Wanja Sali Naite K Kamso Gathenge Edi mwĩtagwo Gathe wa Njeri acio the Joy wa Macharia ona kĩagako. By the way, in this thing nĩ ndona aini mena nyitanĩru mũingĩ mũno wamefanya fiti sana nĩ marũgama na mũini ũmwe sana tondũ nĩ arambĩrĩirie kwambĩrĩria gũikĩrio ciugo njũru nao matinanyitanĩra na arĩa matarenda kũhona kwa naihenya kwa ngoro ya Banema. Marũgama na mũini wao ũrĩa mendete mamũhe kũmĩrĩria marũa mbara ĩrĩa bataire kũrũa mamũhe kahinda kega ga kũrĩra mũtumia wake. Mwanake ũcio ararĩraga muthenya ona maũndũ marĩa marario online no rĩu at least ena andũ no aini nĩ meka wega mũno. In fact turarĩ na aini aingĩ mũno ira turarĩ na Joy wa Macharia turarĩ na Wanja Sali turarĩ na Dr. Eddie Gathenge turarĩ na Naite K Kamso mũndũ wĩtagwo Jeremano nĩ wainĩte rĩrĩ na arĩa othe manaria makoa ona Ashoba ngari yako haica nĩ maũndũ moge nekageto magamba ndamenarengeto no ndarĩ kenda akamũtiganĩru cio rĩu Olekia kuina nĩngwenda ũkamenya nĩ ndĩmoĩ ona nyoko ya Njeri turarĩ onake kũu ndakwĩra Joy wa Macharia ona Jomo wa Nyathira aya emoini tũgũtaraga ini in fact kĩrangenirie nĩ atĩ ona Kogi Investor ona gũtuĩka manamwĩtaga Sudi we nowe eno Sudi anekire wega mũno no Sudi tondũ twĩ mũcemanio-inĩ rĩ ndũĩ nĩtũragĩcaragia mbeca nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa ĩkoragwo kwa ya mathiko Kogi arahũrĩra Senator Karen Nyamu aratũnengera 20 Moses Kuria araugire nyagũtũma mbeca ũmũthĩ 50 nginya atarĩ wĩra Senator Metho nake araugire ũmũthĩ nyagũtũma 50 Senator John Metho no ũngĩ tũrahũrire mwecimiwa kũrũria ndanoya ndangĩoya kũrũria ndoyaga thimũ kũrũria kwanja akĩmenya macakaya rĩ endaga arĩa meka atĩ mena depression nyitagĩrĩra arĩa mena depression akamahe mirioni ĩmwe gacokanĩrĩria macakaya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Montare Inoro Miaraho. Mĩaraho mĩega nĩ thaa thita gũkũ nakuo nĩ mũciĩ wa ũtugi na Tana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ mũingĩ hamwe na atongoria ikĩro ngũrani kũrĩa rũgongo rwa Kajiado nĩ makũmithĩtie njũragano iria iratũngirio mũingĩ nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Maheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya mathiko ma mwanake wa mĩaka 24 Paul Buru ũrĩa wahũrĩirwo rithathi arĩ kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kariobangi mwena wa Embulbur hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa mwambĩrĩrio
ona gũtuĩka ndanyitanĩire na arĩa marũrũnganaga, na bamĩrĩ yake nĩ thiĩte na mbere kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo, tũrĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma Paul Isamburu, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 24, nĩho mũingĩ na atongoria a Kajiado ya rũgongo matarĩirie ciĩko ici cia njũragano nĩ ciĩhĩrĩirie makĩria, makĩũria thirikari gũciĩkĩra gaturumo. Twanina ciana ithuĩ akũrũ nĩ gũthiĩ tũgũcoka tũkwe tũtarĩ orage, no rĩu ciana nĩ gũthire igwĩka atĩ igũthia kũu ingiuga atĩrĩ ona acio mekwo nĩ mahoyo ũhoro wa thayũ na gũkona thayũ na kwĩna ũndũ ũngĩiguithanio maiguithanie, tondũ kĩrĩa kĩone atĩrĩ nĩ thĩna wake ni thina waka guthikanira. Leo tuko na masikitiko makubwa sana. Tumezika kijana wetu mwenye amefanya harusi juzi, akuna bibi mchanga, hata mtoto wa kwanza bado ako kwa tumbo, ndio hajazaliwa bado. Si tuna laani hii polisi kutumia excessive force. Nakasirika, si poa jua nini watoto wetu. Mimi ni mzae, tena watoto wetu. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Gogoyo akiuga matigwĩtĩkĩra ciĩko ici gũtwarithio na mbere. Kuna kitu chungu kama kuzika kijana mdogo, na yeye hakuwa naiba, hajafanya hatia yoyote, amepatana na risasi ya serikali kama vile Murkomen alisema shoot to kill. Lakini mimi nataka niseme Kenya haiwezi kuendelea hivi. Kama kuua vijana ndio itafaidisha serikali, hiyo sio Kenya. Waziri alisema wiki jana watapiga watu risasi, si imefanyika sasa? Lakini wakaaji wa Bulbul hii imewafurahisha? Kwa leo wacha tufanye Mimi kitu nauliza Mheshimiwa Rais, anahitaji kudialogue kwanza na vijana Gen Z. Nĩ ciĩko ithiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na tunasema these police excesses have to end. The killings that we witnessed yesterday, we believe they are directly linked to what CS Murkomen said the other week, that police should shoot anyone who gets close to the police stations. So we are demanding justice for those that are dead. We are demanding justice for the families, and we are saying enough is enough already. Stop killing our youth. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Na wahũri biacara amwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ makinyĩrĩirie rĩtana rĩao makĩenda thirikari ĩtĩkĩre kũgũagũa na yaranĩrie na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũnina gĩthagathago kĩa mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Maroiga nĩ maranyita mbaru rĩtana rĩrĩa rĩraheanirwo nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga akiendekithia kũgĩe na mĩario ya kĩbũrũri nĩguo kũnina thĩna ũrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya wĩgiĩ mĩrũrũngano ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Salome Mũrugi. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ahũri biacara aya marauga atĩ mĩario ĩyo nĩ gũteithĩrĩria kũnina mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra gũkũ bũrũri-inĩ maita maingĩ na gũtwarĩra ũthũkangia mũnene wa indo oro hamwe na ikuũ cia andũ. Harĩ hakinyĩtie ciana citũ, tafadhali twehoya thirikari kaba gũikarĩtwo thĩ, thirikari ĩtĩkĩre woe moko igũrũ ĩtie mũcemanio, national dialogue kana symposium. The Kenya we want. The only option here, thirikari ĩtĩkĩre ũgwĩrĩrwo na andũ a makanitha na metwo andũ othe stakeholders ciothe, kana nĩ aruti a wĩra, kana nĩ makanitha, andũ a mĩthako, akurima, nginya ũhoro wa cukuru, ma principal macio mothe gũikarwo thĩ. Mheshimiwa Raila kwa kile alisema, yeye ni statement na ni mzee ambaye tunamheshimu sana, amekaa sana kwa serikali hizi zote na yeye ameelewa jinsi ya maandamano vile inafanywa na matakwa zake. Yeye mwenyewe ametueleza kwamba ingekuwa njia badala kuongea. Hii kuongea akasema itakuwa intergenerational talk. Sijaelewa ni formula gani itatumika. Sisi tunangojea sana tuione hii intergenerational je, tutaongea kuhusu nini, tuende mpaka wapi. Ona kũhana oro ũguo na mathiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ thirikari no nginya ĩcirie ũrĩa ĩkũmba mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, makiuga atĩ wagi wa mawĩra nĩ ũkoretwo ũgĩtwarĩra mbeũ njĩthĩ acio kuingira mĩrũrũngano-inĩ maita maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mimi ningehimiza serikali iongee na vijana at least watimizie matakwa yao, mambo ya ajira, kwa sababu wakati wanakaa idle wanafikiria tu maandamano kila wakati. Lakini kama tungekuwa na ile ajira kwa vijana, hata kama ni kazi kwa vijana, hata kama kutakuwa na maandamano hayawezi kuwa mengi kama vile tunaona tumekuwa tukishuhudia kwa wakati huu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Na kwa gũkũ kana kũrĩa mwena wa Mombatha, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Aden Duale
nĩ ateterithitie atĩ thirikari nĩ ĩthengetie marĩhi ma ũrigitani kũrĩ Akenya arĩa makoretwo magurarĩtio nĩ maabitha borithi kana kũgurana na njĩra ingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Aroiga arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrwo ngarama yao no arĩa maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ no hĩndĩ arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ kĩũmbe nĩo megũkorwo makĩrũgamĩrĩra marĩhi macio. I can speak for those who are in Kenyatta Hospital, in our referral hospital. We have got what we called disaster emergency fund, which I did last week. Yesterday we didn't have any fatalities. We didn't have any critical, but we had about 49, I think. Am I right? Yes. 49, and we are treating them and they will not pay. It's part of our social corporate responsibility. And this goes to all our referral hospitals. But those who went to private hospitals or county hospitals, that one you'll ask the leadership there. Me, I can only speak for referral hospitals. Okay. Ndagĩka mũgwanja icio rĩu thutha wa thaa thita thutha wa ndagĩka ingĩ iroka 53 wamũkĩre mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Inoro gene motare Inoro FM Inoro Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ino nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra thĩrĩrĩka. Matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Nyitanira na ithuĩ kĩreka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa woko ya Citizen Digital DMI Diabetes. Woko ĩno ĩgatabanio tarĩki 12 mweri wa mũgwanja kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival Nairobi, na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria cigũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cukari. Wĩyandĩkithia ũmũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt harĩa DMI Center Jadala Place, barabara-inĩ ya Ngong'u kana taũni-inĩ ya Nairobi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0722 755 828. Citizen Digital DMI Diabetes Walk ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Royal Media Services ũnyitanĩri-inĩ na Kenya Diabetes Management and Information DMI Center. Step out for children with diabetes. Inspire hope. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Tomaga mae meo
Rebororo rwaliza gushu nĩruo rwatũingĩria wega kana rwatwambĩrĩria gĩthaa kĩa mĩaraho na tondũ nĩ rwega tũkwamba kũina gĩcibao kĩa mbere angĩkorwo he handũ ũngĩoya moko na igũrũ nĩguo gwĩka tũine gĩcibao kĩmwe tu kĩa mbere angĩkorwo he handũ rĩngĩ wĩ thoko-inĩ ũguo ndũrona customer ũrarĩria no hote kuoya moko na igũrũ rĩngĩ wĩ gwaku nyũmba. Hallelujah. Muthikiriria gikonyora ni akinyite athie kuoyo haria gate-ini akĩinĩrwo nĩ andũ athie kuoyo nginya ni atumia makiuga tugokira tene tuthi igongona rĩu rĩngĩ ya hara tugokira tene tũkamũnyitĩrĩre ya hara renda jeci ya gĩkonyore ĩrĩa mwendete ingĩra live ya Facebook nĩguo ũmuone ũndũ wa mbere nginya mĩhumbĩre yake nĩ ĩcenjetie ũmenye Ngai nĩ akũmaga thĩna akaukia kĩnyararo na nĩguo tũkorwo twĩkũrehera gĩkonyore tũkinye andũ igana rĩmwe online nataka watu 100 online sawa tũtikwenda ngiri ithatũ igana rĩmwe tũtirenda ngiri vote cia maeni na tondũ tũrenda wone gĩkonyore ũrĩa auma airport ahana hapana nitũthiĩ live-inĩ ya Inoro FM Facebook thaa ici mũmenye Ngai nĩ akũmaga thĩna maroka nĩ makinya vote tũrenda tũkinya andũ igana rĩmwe nĩguo tũkũrehere gĩkonyore auma airport all the way from Mombasa gĩkonyore kana G ũngĩmwĩta gĩkonyore ndegũka nduge G nĩ gũka aroka tũrenda andũ igana rĩmwe Ngai Ngai nĩ ahonokanagia gĩkonyore ndaranyua enomo soba kĩagĩrwo andũ 54 ũkai mwĩonere 100 people tikamwĩte gĩkonyore ndakarege gũka etagwo Mr. G Naici nĩ kũmwĩnyihĩrio na Jeff amwĩnyihĩirie mũno nĩ andũ 57 enyihĩrio nginya nĩ itoka ciake andũ igana rĩmwe online-inĩ itũ nĩguo tũkũrehera gĩkonyore wone mũndũ wa Mombatha gĩtonga kĩa Inoro
Iguthera. Guthera nĩ gĩko. No tũmũinĩire rĩrĩ. Guthera nĩ gĩkonyore. Guthera nĩ gĩkonyore. Kinyorokete. 73 horera. Nĩ aroka ageretwo nĩ atumia. Aroka akĩina. Aroka akĩhũragĩrwo rũrĩa rwa rĩrĩ. Na ndaraigua cia Gĩkũyũ rĩu. Thikũ ici ndaira nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Atĩa nĩ ndũ. Ararigwo atĩa nĩ rũau. Ararwo atĩa nĩ rũu ingĩraga narua akoria nĩ rũau. Yo muzea. Tunenda andũ igana rĩmwe. Tũmuonie the conqueror, the champion. Good afternoon, gũkũ kwa Inooro. Gĩtwa gĩthakia mcerere, gĩthakia kũmatha. No amenyerete kũingĩra na atĩa. Wathiĩ kũria atĩ kanekĩrwo rũu akoria nĩ rũau. Ndũkwĩ gũkinya andũ igana rĩmwe. Atĩ no wĩingĩraga na rũu. Nĩ andũ 98. Ũtigĩtie andũ erĩ. Ndoĩ rũu. Kujani muone. G. Gĩkonyore ndarĩ kuo nĩ G. Twakinya andũ igana rĩmwe. Tũigana rĩnya. Tũgĩre Gĩkonyore. Katũreke makinya 150. No makinye? Ĩni. Live ina. Ndũmahe ndagĩka igĩrĩ. Live ya Inooro. Ndũmahe 2 minutes. Live ina Inooro. Ndũreke ndemete. Kinyai 150 andũ a Ngai. Mwĩonere G. Igana rĩmwe rĩtiramũheithia gĩtĩo. Arauga arenda 150. G arauga ndekũingĩra. Mũtaro 150. Ona rũmbo rũrĩa araingĩra naruo tirwa atĩa. Auga ndawe nĩ rwau. Auga ndangĩigua Gĩkũyũ. Enda rwa Gĩthũngũ. Konkara ngari. Konkara. Twĩrobu twatigia andũ 38. Nĩ tũrakinya 150. Nĩ ũndũ wa G. G nĩyo gĩtĩo gĩake. Igana ai. Tũthiĩ live-inĩ ya Inooro FM. 117. G nĩ araingĩrio na Gĩkũyũ. Auga tũgokĩra tene. Tũkamũhothere. Twatigia andũ 29. Twakinya 121. Twakinya 121. Tũratigia andũ 29. G na arata. No menya rĩu nĩ aikia ingĩ. Tũtikamũikarie mũno ningĩ ndakanoge. Ndakarege. Hata kũrega. Mũtiyũe. Ũmenya ũndũ angĩũka. Auga nĩ anoga nĩ kũrũgama. Tũtigia andũ 25. Tuthiĩte wega mũno. Get out, we are getting new numbers. They are breaking the record. Nĩ mwecimu ũrĩa tũretwo. Araingĩra na rũu. Twakinya andũ igana. Araingĩra na rũu. Twatigia andũ 20. Ũyũ ndĩraigua nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Ngai mwathani. Tamwĩkĩre rũu tũigue. Ngai twatigia andũ 18. Moke. Reke andũ makinye 150. Twamũkĩre mwene Inooro. Tũkĩamũkĩre mwene kambuni. Na agĩkorwo nĩ abutire Jeff ithuĩ tũrĩa. Mwehereria gĩtĩ kĩu. Ithuĩ nĩ kũhatirwo gũkũ. Gũkũ nĩ gũkũhatĩtwo. Arĩa mathondeka agachagua magĩũka rĩ. Nĩ megũkĩte. Kai mbeca nĩ thabuni. Ketũmũcaria. Tamwĩkĩre rũmbo rwa kũingĩra. The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Zobu, enyimbae. Toya dike, nenu dike. Toya dike, nenu dike. Iye jamara dike ruenu, ekwe chenjigo. Iye jamara dike ruenu, ekwa dagarigo. The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Zobu, enyimbae. Toya dike, nenu dike. Toya dike, nenu dike. Iye jamara dike ruenu, ekwe chenjigo. Iye jamara dike ruenu, ekwa dagarigo. What's up, G? Hi. How you feel, man?
How you doing? Me good, me feel good, you know something? I love what I'm saying. You have to, man. Yani gekonyore ushorete ginya tatu. It's just things we did. Yani gekonyore waje thiko igire washora ginya tatu. I want to do one more here for my girlfriend Anastasia. Yeah. You know what I'm saying? Guy. It's God, man. You no, Kawira. I'm back, man, to see how you guys are suffering, you know what I'm saying? Yeah, man. How you suffering? How you suffering? How you doing, beggar? You don't call me beggar. You're a beggar, man. I can pay you and call you beggar. You know what I'm saying? Have you seen me today? I don't give a damn. I don't care, man. I don't care. Kawira. No. You don't do... Doka kugura kabuni mani. Aya. Neneo. Doka kugura kabuni. Nale marutanga kuo. Ona omagore. Ukoni gotorerwa musere. Ndagutua kabuni no mukawa. Besa isia tena. Luno ukora spa. Ate bori mea Facebook wewe kidogo. Lume studio no yanyu. Hadra ba thondekere spa. Goko. Ruhani thondeke spa. Ithu gutoheira uri kumunene. Wewe wira. Anie? Yes, you will be. When we call we George wa security. When we na gatu soma ko kayapa. Elie. Yedera. Uro ko lo da ko hata goko. Oi ma. Yes. Ma. Hata ge wana. Yeah, I thank God for this far. My name is G for G Kanyare. Na nimetoka kule pwani Mombasa kule, nazidi tu kuendelea. Nashukuru Maulana, this is my weakness, you know what I'm saying? Yeah. Bebe mbona mnasafa hivi? Mnaumia. Tuko sawa. Sisi tuko sawa, tuko job. Sioni na lipa, sioni na marashi. Tumekauka midomo. Tumekauka midomo na taruka mode ile mo hanarami. Ogeje rogo nani? Dona nenda ukasa. Ni mayo kwenda security. Kama kia mekora. Ate anake iromo. Rami. Niko yana kumagara. So mimi niko poa, wakarende, I'm doing good. But then dratigire drugs. I'm not doing alcohol anymore. Aya. Yes. Demi yako kwaje? Wife ako poa. Aya, ni wife. We got married last night. Aya. Ni mauto faster. So kule tuna not rather AG. Tuka get married, you can see now I have a ring. Diamond ring. You know drama go is 700,000. Ate wagati ya uhoro wa inoro. I don't diada wira goko. So doka kure here resignation letter. Alafu kabuni ino demetwe mukawa. Omegure. Demegure. Ni gwaku goko riu. Rugu gwakwa. Alafu runde JG. Yagira gukwenderia. Kuigirira pesa njega. Kwani uko na pesa ngapi Gikonyore? Okay, dokire hagimo na how much? 2.7. I lied. Yeah, what is the actual amount, my guy? 16 million. I made 16 million. They know Gikonyore experience. Alafu sama demo kwa nje wanasemaje? Mademu wananifuata kuzileza you guy marry me, you be mine. Na wewe unawaambia. Pero no joy aduta my trench expensive trench coat. Oshwe nedamu negumu nege. Joy I'll give you 500,000. Isinedo shiko kwa gigo. They are called binoculars. Nishiyake. Isine earphones. Shiyaweka hata. Isiru ne let's say ne drahe mawasiliano gero ya kuhanaja. Ndio security ya security. Gero ya ja kuhana. Muoka nao. Digia hatakuga ni todo security yako thaishi. Eve kidogo. Ni urevo. Thaishi digia hatakuga. Subaru. Digia hatakuga. Thaishi digia nyitekana modo. Yes, pero nagioka nikionda hiko express were gukomborete thigari cia nduthi 16. Aya. Mafagite uo aro. Riu ndi gatagate na limo. Aya na limo. Ni William Ruto. Who is that? Is the president of the Kenya Republic. I don't know anyone, man. Moses Kuria. Evira. Rivera. I don't know him, man. You don't know jobless people. I know him. I'm international, man. The people you're dealing with, na Michelle Obama. Unajua Rigathi? Rigiji, yes, najua Rigathi. Yes, najua Rigathi. Ni boys wangu sana. Na Jeff Kuria ule mwenye nilimwambia Ariowira. Yakorokete. Umana ni akagaririe. Gusija kugerete indo ciake. Niramufutire? Officially. So no munene wa inoro thaici. G.
Riu neji. May I have a seat? No. I stikoria. Aya, nego waku. I have money. You can pay to sit down. No jori atiriri wa karede mwina kamode. How do you feel? Muiguaga atira riria murahetukira mathina maya mothe. Ndutira na mathina tukirira. You know, there's a time. We are at a pace, my guy. Hey, ndirageragera thina. A period of time, close to 3 years. Na thina ni kindu itagienda gucokera. So me, what I can advise you. Uranyua ni thina. Ni thina. What I can advise you, young fellows. Muthenya uria mugakinya ni handu mugie mbeca. Please invest. Just do something. Do something meaningful to your lives. Taru wakarede, I know you are suffering. Inside you, weteire kugomba. Yeah. I know nejoe you are combing eyes. Nejoe mwega maoko maku. Gikoro wale drona. Munatheka ginya jokes itari ho because I have money. Because I have money. Yeah. Oria weka toka na. Watho wa itonga. Ndi watho wa itonga ona kirafu ikorwo hana atia. Okira mugokira. Yeah. Nanyita. Wona ne gukira okira. Koguo njukite kumumireria. No ririkana murata waku witagwo Estadu. Who is Estadu? Murata waku uria auga ni waku korogwo online ya Facebook. Dadandu she's local. Ne don't do it local. So no magikonyora nie ndirakuhoera ndukana hare. Why can I? Why can I? We unanikumbu urajokia kwa karede. Ayo ndakuririkania thina. Wakarunda kuririkania thina we. Gikonyora ndukareke bia igu control. Gwohithie. Don't let money control. Gwohithie. Nie. Uria ngima ngurithie ngurire ngima. Wakarede. Your girlfriend. Girlfriend Korea mathogithie. Girlfriend yao. Ate Korea mathogithi we. Girlfriend yao. Ojohithie. Wega pio. Na ngurihire ngima kamiti. Wakarede. Yes. Your girlfriend. Who? You and me. Really? You and me Serious? You cannot do I. Nikyo wekiraga address. Ndukajirorani. Aya. Naga kira address. Nduratabura. Like I'm doing. Kada kuenete urugamite tarugama karidi. Adjanoti. Are you even serious? Look at this. Sit down now. Tara. Ruikarathi. Aya. Ojohithie. Tainore hana. Yes, for 6 months. Nie ndiratuyete nguigite. Ukaiga jigokwo. Kana umure heici araho. Okay, how much did you spend? Ojokerie. How much? Name it. How much? Where is my expensive Gikonyore ni urariaga breakfast lunch na supper. Well, durariagira ho. Ginya gwa gukoma. Mafia ma Muranga. Nimora he atoro. How much? Jira ino M-Pesa. Hauko serious? How much? 07 kila gusokerie beta. Maskini amepata. Amepata mbwata. Ati amepata nini? Mbwata. Maskini amepata. Eni. Ni wakaenda ni bethe ko ugo wa makamakagia haha ugo. Mimi hunitisi. Guy ne kirato mwathani. Look at your shoe. Mimi hunitisi. How much is your shoe? This is 700,000. It's Gucci. Pure Gucci. Anode mufuta inyuothe tha ici. Ginya nie. Nunye ndiate kiane ni urara ni ugo. Muhe wa maina. Ena hia guku. Mimi si stuki. Yeah? No kore muhe wa maina ndanyua gocuru. Alito ya kale na muhe. Ndoka kale ndanyua gocuru. Mimi si stuki man. Man. Guy, thoko zile cia green. They are green. These are net designer. Guy. Net designer. Nonda maka. Ado makete. Ni kumaka. Ado makete. Wakarendereke. You're not nowadays doing slim girls. I do slim girls. Dokyo Joy. Joy is my daughter now. Ndamu adopt. Dress iragia ni jokes. It's not a joke. Na madokana hare gikonyore. Draki haraniki. Na muthikiria ni muira. Draki haraniki. Ne nira ni uwo. Kawe muithaga. Urage ni no hare. Ni no hare. Well, I'm not your type, man. Guy. Muthikiriria, my life has changed. Haya. No muthikiriria rera. Ndamuhe umireria. Ndimwira Ngai nyakumaga thina. Haya. Ati rucio ira no thaiwa ndoni marathekagirira gikonyore ne kunywa ranywa. See me now. Let me give you a 360. That's a 360.
Gai. Aki. Imagine. Atera muthikiriria. Taru ni taikira nginya iro cia fridge. Niki? Fresh. Ureka atia? Fresh. Nengauga thĩnja ngũkũ ĩno thaa ici na ĩkarugwo na tũguta tũni. Ũraikara gwoka Nairobi? Ndĩracoka Mombasa. Aya, Nairobi ndingĩrara ũnyũndũ wa rĩera rĩrĩ and garbage and all that rĩera, air pollution, sound pollution, tear gas and what have you, and I'm not doing that. Uracoka Mombasa? Urakoma kũ mũkawa ũrĩkũ mũnene? Ndingĩhota kuga, but it is we handũ hega biũ. Ndũkĩrakarwo kwa ũnjoe magĩkonyo. I cannot take you Wakarende. Wakarende tĩtĩra rĩ ũkwenda ndakwendaga. I was just using you. Haya. You are just a stepping stone. Haya. And I can say that looking at you, you are a stepping stone. Kai. You are doing what? And I hate you. Nĩarekaga gũkũnjarie ndaragia ndagĩka cigana ona. Wakarende, Kamonda, you are patient. Na mũthenya waku nĩ ũgakinya. Anokorwo nĩ after 50 years. Your day will come. Hata mũnene. Ũgĩkĩnjĩra ate after 50 years. Mũthenya nĩgũtũgũrĩra ranjira. By the way, we appreciate it. General to buy your lunch. Yes. Mũthenya tũkũrĩa. I'll think about it. Aikone ngũrĩa gũkũ. Ira irio rĩ, I had a stomach ira thibitarĩ. I don't do potatoes. Na nĩ ũrageretie kwĩnyihia. Na yo mbũri toko ĩrathĩnjĩtwo ira. I eat fresh. Fresh meat. Fresh. Ũrandraria white meat. Ithuĩ na cia ira. Thamaki ĩrategwo ndĩroreire. Aya, kũrĩa Mombasa. Ĩgatundumĩrwo kĩmĩona. Ndĩroreire. Inoro TV marĩ kuo? Let me say they are there. Let me say they are there. But I want to be a sponsor. Oh yeah. Did I go sponsor Kabuni here? Yeah, Inoro TV. Inoro TV. Let me take that to another level. GK Live. GK Live. GK Live ne? Tale Jeff Koinange. Rĩu nĩwe. Gĩkonyore live. Thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Nakũra ndũkana harĩ we. Ndĩrakĩara nĩkĩ? Ngai agũteithie mũno. Niĩ ndũngĩmakia. Na nĩ watĩcĩra maica. Wega biũ. Wachira kinya you hate me. That I'm not your type. Nduke ngwĩrĩre hakuhĩ nawe. Come. I hate you. You are? My ex-girlfriend. Because you are using? I was using you. I was your? I was after money. Stepping stone. Beggar. She's begging for my attention. She's begging for my money. She's begging for my return. She's begging for my love. And she's begging for my company. She's a beggar. She's a beggar. Short. Get out of here. I will not get out of here. Don't come back. I'm not going anywhere. Don't come back. About that, I have the power. Athake kana uge dekoro. Eni. Already areko. Dakira rebo reto atiriri. All of me. Does what? All of me dedicated muthogo akwanyara rothikiriria. Demodire gukone. I'm calling the shots. Rwa John Legend. Ate? Hey, mwadhani. Kamera ni kinya hau. I was like you ndakule 2002. Suffering. Suffering. Like the way I am suffering. Yes, but it's gonna be fine. Sawa, bye. Ishia na uko. Ero boro athikirire muthogo wako. Noge hana aje. Anastasia, listen to this. I love you, my baby. This is for you. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. You're my
I love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. Anniversary 1 week, Anastasia. And you give me all. Happy 1 week anniversary. Leo tuna wiki emwe. Hey, guy. Warigana no akarede na 1 week. Ai ko dedicate gira nyimbo ile cia ne katindana man katindiwe. Can you go back? Etagwo mucio tuginota na Inoro FM thaa mugwanja muthikiriria itigarĩtie ndagĩka 17 peke yake na thank you so much. Hena team nene muno yoka live ine itu mwena wa Facebook atumatambure na muno aikoro we hau andika too high just high niguo tuhinge nawe githaa-inĩ gĩkĩ ũgĩkorwo we live ine itu mwena wa Facebook just say hi hi peke yake ucoke like broadcast iyo tukuone tukugeithia mitambo-inĩ ya Inoro wiwe mzuri guko thĩinĩ na mambĩrĩria kwarĩga matongoretio nĩ Estadu na mũndũ ũretwo Mary Miano na KJ Kagawa Junior na Bugo za BN Alicia Joki Evantika Rantika Dennis Moreithi mũndũ ũngĩ ũretwo mũratonga witũ ya weretwo Mugai wa Matunda wa Zimmerman na mũndũ ũngĩ wĩ haha ũretwo Poli wa Njĩra na Nahashon Kenya Juices Kamau na Monica Keshi nĩ ingĩ mũno tũtingĩhota kũmarĩkia na cigarete mahenda kaigire nĩ ciao nĩguo rũciũ magoka ino tuna 161 nginya mitambo ngĩkĩmagaga na ithuĩ ona Kamau Ngere St. Josuaris Philomena Gĩthĩnji John Tez Mucheza Kari Kamau Gibbs Kim Senior Sheriff na Waboi Apple maraiga gũkũ matingiuma na Alan Maina na mũndũ ũngĩ wĩ haha araiga Estadu araiga gĩko I still love you Gĩkonyora is not doing like all dare imagine Gĩkonyora kĩnjĩra I hate you maitho-inĩ nogoka on my face nogoka ndamuhoera Ngai amũteithie na manamba ndakanahare God is my G. I am praying for you. Digehara. I have did not know odo anyonia. No menya nĩ bati gũkorwo at least reke ngwĩre hena hĩndũ ĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ akiuma ndaringithagia mũrango no ũbatare nyũmba ĩyo rĩngĩ. Number one, I don't need you guys. Adina ũringithia mathikanya nĩ ngũringithia ngiuma. Aya. Ngũringithia. Ndĩratũbatara mwana witũ. Na ndigenda uga ambu mitambo. Wariganĩrwo nĩ ithuĩ twanagĩrĩra igongona rĩaku gũkũ. Nĩndamwĩrĩte. Ũtagĩtũrĩhire kwanĩrĩra. Mwena karĩndĩ. Atwe nĩ kĩwĩkara mĩrango ya gũkũ. Ngũringithia na njugembu. Ukiuma. Ni ngiuma. You don't need. Bune yake tha icio. Ekumuonia hana umbu. Sistuki. Aya. Hana umbu. Taringithia rũbu rũmwe. Ukiume. We are done. But me Aisia. Nisitoki. Thie. Niĩ ndidauma. Umagara. Niĩ ndirathoma nginya mohoro. Mando. Mũthĩra. Maku. Turatambũra mũhĩa. Amaina. Mũhĩa tha ici nĩ ndĩmwandĩkĩte. Rungu rwaku. Ona nginya igũrũ. No wende mohoro-inĩ wĩkĩrwo ho. Ingĩkĩmwĩra nĩ fix. Hau mohoro-inĩ. Athome uge atĩa? Mũgathe William Ruto kũgeithia G. Aya. Eni. Kuma. Nene. Isia. Na ndo umenye tukana tubatare mwana witũ. Ingĩmũbatara. Na ndoka mwena wa Karĩndĩ tondũ niĩ ndarĩ haha gĩkuonia wendo. Kamonde. Ndarĩ haha gĩgũthaitha. Kamonde mind your language. Menya mwena ũrĩa ũrĩ. Mena mwena ũrĩa ũrĩ. Niĩ ndĩraria mam neutral kuma tene mwana witũ. Wa Karĩndĩ arĩ haha ũkĩmũthaitha niĩ ngĩonera na maya. Wanamũhĩtĩria goka kuohera ngonaga na maya.
wana ana kuhe 2,000 haha nio na nie ndiaheirwo agikuhe 2,000 nie ngiona na maitho maya makwa maundu macio mothe wa mariganiro na wiki ĩmwe mwana itu Kiambia cigara 2,000 what's 2,000 by then ni ciarĩ mimi 2,000 cio ndra withdraw basi ndra kuhuthira na Anastasia cio cia kuruta ni transaction cost kairusha kuruta 200 ra charge okay 2,000 ugo ndratambura maundu macio yo ndũrathikĩrĩria na advice ingĩkũnengera ndũkareke mwana ingĩkũnengera 100 rimwe kama mũndũ ũngĩhũthĩra na thikũ cigana no ni na mĩeri 3 ũngĩhũthagĩra o pole pole o mĩeri ĩna 100 yona no cinjenjerie mũtũrĩre kidogo ex awetana mimi usinibongeshe wamwita x onea no wewe nĩ andũ igana mathikagĩrĩria Inooro gũthonda mũnengera kiugo kĩega x nĩ mũndũ oneka at least nĩarĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa no nĩ ndarĩ wake atakĩnyendaga ũyũ nendaga atĩa niona koti gũkwenda ndangĩakwaragĩria tondũ arĩ na kĩndũ kĩngĩ oyo mwana witũ she saw something in me nĩ future endaga na niĩ ngĩũhĩga ngĩthaka reverse gĩthaka na reverse psychology sitabonga tubongi nĩkĩ ũragaria ku force issues ũgĩtharia namba yakwa papa kai te meige mũnane we nĩ itharũ tuma narĩo tũgatharia tharia yakwa ni rĩu mbega ngamũbatarĩra kũ igogona rĩu rĩngĩ twakĩarĩria ahũrĩte hwaĩ ndĩrĩa my Anastasia aidĩte call hide ID ũrangaigua nĩwaka atĩ ũraigua atĩa nĩwakarĩ ũkauna karenga tena ruzu it's a ruse tĩnĩwakarĩ ata ũkarengania ũguo nĩ ũkũmwĩra ndakaingĩre kĩhiko kĩanyu hawezi saizi penye iko reke njuge twina Anastasia we are doing good. I'm yet to meet her parents and I'm yet to know the origin of her, but we are very, but we are doing so good. So good. All the best. Mweri August mweri 24 wiko niki nĩguo nĩ ũkorwo wĩ cake matron ya ndũ ũhiki witũ no na Anastasia abeici utakam kudu yana kwa ni kurehe hama reke nguhe kawira kurehe hama yana kwa ni kurehe hama nguhe kawira athiĩ gĩkonyore na mũhonje tikĩtie ndagĩka 11 wenda ni sawa thiĩ aisia lakini haina mambo haina umenye ndandĩka handũ anotharie no kururire biũ ndũramũthaitha aisia wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo. Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Ĩhi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana. Kũmenya ũhoro wa mawĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Mũhĩa wa Maina aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ Ruto gũkũmithia atongoria amwe ha mũng'ethanĩro akiuga nĩ marathugunda kũhagũra thirikari yake. Famĩlĩ ya mwanake ũrĩa ũroragirwo nĩ borithi mwena wa Kajiado ya rũgongo gwĩtia kĩhoto gĩake na mũingĩ mwena wa Uasin Gishu kũhinyĩria thirikari ĩtĩkĩre kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ. Maciara mangĩ maingĩ nĩ thaa mũgwanja na Mũhĩa wa Maina.